Mianga rwimbo rwega muno mitambo-ini ya kameme kayo kamuingi indo iria njega ni iria ne by the way. But majority hawasemi wako na wenyewe. Liko hizi wanaficha white. Wananyamaza tu. Wananyamaza ndio hofanelio. Kwa salimianga ni turako ya material ya gwika remix. Indo iria ciothe njega ciri ene lakini niti indo ici njega ri itiraria ciothe ikoragwo by the way mtu tumekosana vibaya sana. Actually tunajuana for the last like 3 years. Jana na huyo dogi tuli break up jana na niria mamena na wiki imwe na ndio enda nigetha akoigeria box indo iria njega na iria ne rora online ya Stacy iria indo iria njega ni iria ene no indo icio itiuga 90% itiaragia ikoragwo cie kimia na ciathie muno gakora indo icio njega cinene ri ni tana ene ni ana tano Tucoke turore nako ungikona indo njega uracihurira thimu hwaini na itioyaga ri indo ici indo njega either cikorwo ni male kana female na gwakinya thaa imwe cia utuku either thimu ithia mteja kanyau potea kana irahura tu no ndiroywo be careful na don't disturb eka gukomesha don't disturb you screen throughout ekago event kana iko wina indo njega na one citinda ikometie thimu mwi nacio by the way murimu cio koragwo wewa wake nduko wi murimu why would you put your phone upside down so that you don't disturb me? Let it ring. It is actually on silent. So let it ring. But nobody ora kurumania thimu nike nani yaku nduko nene urahura David kadije kurumania dai kurumania thimu David yake na mwenake nyita tunake nyita nda kurumania yake na mwenake Ken wa nyina wa Tony nda kurumania yake no mwena mama Ryan akamekera silent No, I'm sorry, I was in a meeting. Nadai waginya kwina phone protector cia black. Bado ikaire hau ndurahota guthoma. No utiga phone protector ya black. Kwina mundu ina phone protector ya black. Acoka ekiraga font kani. Othirege ndongiatha. Ono ngemehuria. Umehuri utengera bedroom no wambire onene hie font uthome ungikaruta kuria font onake we mwene athomago no ciere ari thina wa maitho ekendigara rathima ciere nie akimekeraga kiria font yake hindi cigoka mwena ruo ithoma kawaida message erugamite o cioka mwena uyu ngeithiete o no we uyu uri athomaga devo Taka kwire gutire kindu kiuru ta kuhenania ai maeni me garama muno matumaga urute wira muingi too much work ogwikwa we monini ni maheni you have to overwork your mind urakinya thate okatha ndathi tondu kuma 21 uturite maheni handu invest na hakiri ciaku gwetha mbeca ni maheni no menye we kuhenania tha ici no kinya ucokera iheni we mwene wambe witikie iheni riu wenda kuhenania ucoke wetha kana rena marimo ndunginyitwo oh my wacoke kahuria mundu thimo murie bebu eko aigua ndikire town niki ajuria ndiku niki niko ndatu kidogo kwapi niko nini areka mathabu marire hakiri-ini kwapa kikao ndauga ndi town agikorwo town yake korone aranyona nginya muria we unaniuliza hivyo kwa nuko asimi niko home niko bypass kwa nje guthaka na psychology Nibs Technical College. We mwega muthikiriria ni Arani Njenga kuma Nibs Technical College. Muciari hihi wana korwo githumbuka tondu mwanake waku kana muiretu waku ndahotaga gutua itua uria ekwenda gwika na muturire wake. Hihi wana korwo mugikararania tondu kothi iri urenda athome ndarenda
ndugathumbuke ringi. NIBS Technical College tuli na anja ya kigiriko giaku. Department ito ya career guidance niteithagiriria arutwo guthura kothi iria iringaine na kiroto kiao. Guku NIBS Technical College tuli na kothi ta journalism and media studies, catering and hotel management, food production and service, international travel and tourism, CPA neo certified public accounts kana ATD. June intake nirathie na mbere. Tusherere campus citu. Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhe na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimu ni 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, tugithiete wega na riu ndagitari anytime wako hapa. Frank Adams media guri amiguda ne makwendeirie miguda guku Nairobi na Kiambu County no riu marakurehera muguda prime Nanyuki o kilomita 5 kuma Nanyuki town no menye Nanyuki ni kuo bururi wothe urorete ne tucemanie mitambo-ini tukiarahuka kuhe uhoro wa project ino ya magegania ya Frank Adams Nanyuki. Thank you so much. Goko ne gwa kameme kayo kamoige tuthiete wega ni ngatho thaa 5 na ndagika 23 WCW to all the ladies, of course. Ladies. Thank you so much. Asante sana Margaret Njeri higa ni ndirakuona aria mekuria online metereire tafarira ya ugima wa mwiri. Ndirona as Simon City Boy, mudo wetwa Blessed Hunter, Sharon Mudhoni, Yes. Daniel Mwagi Ngure, Adriva, Martha Muthama, arauga tuned, say hi to Mother Hen. Paul the photographer. Yes. Wa Muidori. Kuna mudo wetwa Jogona Waru Thuri, Magi Kiruri, Annie Kiarie. Yes. Anasema that's her favorite song. Muthega Teyo Rogondi. Yes. Anasema ninachoma. Aha. Tena kuina miadhimu. Masha wa boda na Rumoro. Philip Kayanda. Me MC Emos wa Githugo. Duncan Gathogo etari Dweku. Baby Shaka rero arore thimo yake the signals ni radio uguo ika hanka na something like that ni akorora. Thank you. Mudogo wetu Masha wetu Boniface Kifothi Jafine, Isaac Mboro, na mudogo wetu Margaret Njeri Ihiga. Yes. Mudogo wetu Kifewa Damis Kuria Gekomba, Anne Kiarie, mudogo wetu wa Mwinjori, mudogo wetu Karo Kevo. Wewe kire mundu wa munyaka ne njega toro no wikia teguo ukirigithania ciaku muthenya ucio ukiriciaku ukigwa sawa sawa Ne ihinda ria kure tuma kiugo kameme kuri SMS number 24224 wekera pin yaku wehotanire nginya milioni 5 hau kana wigerereki itangaro rire rihithukine BCG. Ladies and gentlemen, introducing Arahuka Yoshide Zinashara Ginya Tha Inya. Meet the indomitable team Gatonye Wambogwa Men na Huka wa Nairobi Mutheki Keiwa Watoria. Don't miss out. Mushiari thomithia mwana waku kothie kumuteithia kuona wira na muno mafururi ma nanja ta USA, Germany, Canada na mafururi mangĩ ma Rũraya. Rehe mwana waku Lake Naivasha Institute athomere kothi cia nursing ta certified caregiver, perioperative theatre technology na ingĩ nyingĩ. Gũkũ ona nĩ ũrathomithio German free. Nĩtũcemanie mĩtambo-inĩ ya kameme kayu ka mũingĩ. Ngũhe ũhoro makĩria. Mwigaliko wa kameme kayu ka mũingĩ iharo-inĩ. Jita! Ahlan wa sahlan no titikirie kunyitio geni kwa moyo mkunjufu kumeziria gutaria kimathako narua titaho super star Washington Gavikimundo aka Waka Sungula ngome tunidigi mahoro kuria Murang'a County the county moga chaje wa mwarimu aratabiria mwigaliko wa mothe kurera turethere na uthiomi wa Gikuyu ina shama akiruhinyia kimwigaliko na guo mwigaliko wegaliko tugathaka ithuothe
twa Kamgu igiye kaunti ya Murang'a kumenya kuri muri wa dakika rero nginya kwa bari Afrika wa Kenya gucirire o timu ithanatu ikirigirana timu cia mirongo ya jabaire ni mirongo na ithanatu na pugatũ weekend nyarari cirarutĩte tũratũ twa Pamu Gũcia Bermuda Mei 9 irida na gũcoka kũhumba buti na jezi na kũgwa iharo-inĩ ya Tanga Starlet marambũrire nyũmba ya Kabati Starlet thutha wa kũmatandĩka na mbagĩre gwa kĩbũgũ mwana Spakunza na tunathogora nao na kuru thutha wa kumambua kĩbũgũ magĩthaka na mbegũ Chile mwana Kunze na matongoretie ligi na pointi 13 marũmĩrĩirwo nĩ mbegũ Chile Kunze marĩ na mbagĩre na pointi 13 St Joseph Gonza marĩ na mbagĩre na pointi 9 Tanga Starlet marĩ na mbagĩre na pointi 6 Jumashira ni Murang'a Kameme family kunogo gachanja wa mwalimu gaije gaharaini na tukiuma kuria Murang'a County twambate nginya kuria county ya Nyaikuru Nakuru City gutire na oru kuria kaka Sam Thu araturethera uria mwigariko wigarikitwo kuu naguo na kuria Kajiado County bado Muimuri ndwagitwo na kimathai uria kaka Sam Thu araturethera gutiri undu ungitigo guthukangia nyeki nepika hurithio mufira ngothi ya ng'ombe ria thondeketwo igatuika kabira autio thika henya nake kanyaga guthaka aria meri heo muthikiriria gathikani mathomo kutobokania hamwe na munito kinya muso Flamingo tumejoranya na kashira hibire nyeki thini wa kinya tugiare kia gwimikirira kia mweri 19 mweri wa mugira jaramo kana wagirigire na 24 Cardinal FC mariganire kafatia baugire koigire na timu ya Newcastle FC Rangalanga FC marara garaga timu ya Jubilee FC ya kumakora mwena wa Kiambogo na bawe mu hatari macokio kihadurire shukuru ya mudigi ya Langalanga Hillston FC maragutha timu ya Tamtam FC na baugire komwe Exceptional Africala na maroni ukanye ni wangede thutha wa kumunyo kuguthaguthona kurifari fota mahuti mabosho nyumo na timu ya Sunstars FC na bau ithano kono kaharine kia Gilgil Stadium muthia tukirugaja wa mihaka ya Nyaikuru Kajiado FC maraguthirwo ni timu ya Kisumu All Stars FC na bau ithatu kono kaharine kia Wolfden Oloitikoshi Oloitikoshi rudhuni rwa kimathairwa kuga wa Bumuribu jitikaga deto kaka Sambu nambari 7 mugongoni Jitaita ubu nibwo gutarie kimwigariko gitagwo Superstar Washington Gavkimondo aka Yuaka Sungula ita Kameme kayuka mwigi tutioyaga mathako na ithako Something Jurassic again didn't get there this time and he's polished Kameme kayuka mwigi tutigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega bururi 92.3 FM Kameme kayuka mwigi Kameme Thank you so much. Goko ni kwa Kameme kayuka mwigi ni thaa 5 na ndagika 33 muthenya wa Wednesday na nie njitagwo Mother Hen. Yes, na nigetwo the king pin. Ageni tu ne makinyete tu na Dr. Kamotho the counseling psychologist kuma St. Bridget Hospital na tu na Madam Susan wa Toto Touch Kenya no bereo thutha wa sekodi oshiga nona ni dona riu mitambo ite ya kuria online ni yoka wega riu we ukihota kuingira kuria on Facebook Marito Wajogona, thank you so much. Wewe ukihota kuingira kuria on Facebook ni ukorwo ugifuata uria turario uhoro wa depression, bipolar na uria ugikorwo ugitena kuhinyiririka kwa meciria na ndugukinya haria ati waga guthondekwo waga kuona ndagitari waga kuma depression ini kana murimu wothe ukuhinyagirira meciria ndagitari ni atwirana gatwira wega uthiaga haria ha suicide uthiaga haria ha kwiyuraga uthiaga haria ha kwigera ngero uthiaga ha kugera andu ngero utiri ndu koragwo urikitie andu makauga ucoka yagurukire ta makana arathire muka na mundu ucio ni kurwa arwarite na ndahinda akahinyiririka akarigwo ni atia na nikio tukorwo twina ndagitari nigetha don't shy off na muthenya wa umuthi riu daktari wetu wa Toto Touch sasa tena ni yeye amekuwa patient na ame overcome koguo gura soda wi haha ndirerwo tunywe tucokererie wega tutari na gukurenga Kachina Coke kunywa Coca-Cola ushinde mado cheki pekele utext upate mado Kachina Coke Kachina Coke Kachina Coke Kachina Coke Kachina Coke. Buy a 200 ml, 300 ml or 500 ml glass bottle of Coke, Fanta, Sprite, Schweppes, Stoli,
or crest, check under the metal crown, send the code to 40111 and stand a chance to win your share of 160 million. Daily instant cash prizes to be won and 1 millionaire to be announced weekly. Promo runs from May to August. BCLB number 000093. Kachina Cook. JKA iko wima. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama sikiza tune yako, dial *811*614#. Right, thank you so much. Gokone gwa kameme kayo kamwe tugithie na mbere na gucanjamuka ni ngatho. Ndirona chef uko ready sana muthee wake agwashe akinyirete ne muno Bena Wairimu, David Wajero, andu ningi muno kuria mwena wa online ona thikiriria itu guku Kenya na kora na Kenya ni tugucokagiria ngatho ni undu wa guthura kameme kayo kamwe tukeria uhoro wa kuhinyiririka kimeciria muthenya wa umuthi ageni itu tondu riu ni magikinyite ndireciria riu ni tugugithie wega dikiwekana kaundu gaka ni gagwicoka na jama sinisi cia David na cio no ikire maundu maingi ne twetereirwo muno macini ikogera ciagira daga ni getha kuonia ukite na meri ino ithombe NIBS ni brand itekete muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigaciru. Wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu. Goko NIBS Technical College uri na mweke ku join June intake guthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. So share campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuena railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya dhimone 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. E-Teams nĩ njĩra njerũ na hũthũ ĩrĩa we mũhũri biacara gũkũ Kenya ũngĩhũthĩra kũruta maratathi maku ma invoice. Kũmenya maingĩ ikĩra mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru, tujitegemee. Gũkũ gwa Showmax gũtirĩ kũboeka. Shika Showmax no kenere tabarĩra iria wendete ta Real Housewives of Nairobi, wĩrorere Premier League ĩmwe kwa ĩmwe na ciana ikenio nĩ tũtuni. Kũmenya maingĩ ikĩra mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 36 mathaa ũkamenyithio nĩ Petanza Driving School and Computer College. Ũtungata wa Petanza Driving School ũrĩ hakuhĩ nawe. Amũkĩra kothi cia driving na computer we ũrĩ Naikuru, Nyahururu, Olkalau, Naivasha, Murang'a, Kangare, Kangema, Othaya, Makutano, Maua. Wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra www.petanzadrivingschool.co.ke. Thimũ nĩ 0721 328383. Ndererwo nĩ kĩgwaci nĩ mũthee kĩgwaci ti mũthee kĩa ngwaci nĩ kĩgwaci kĩ sweet potato kinene. Duncan Gathogo, watu wa Riyadh, home away from home this weekend tuko area. Asante sana Duncan Gathogo. Purit Kibosha tunakugoja taka tutakugoja ulipe bill zako 2 hours. Tena si matusi haikuwa tutukanane. We are waiting for you. Dr. Kamotho wakiruba kohiana ate good morning. Good morning dire na uru Ngenye kumenyereire mwathani ni amenyereire wega na nĩ njũĩ muthenya wa umuthi nĩ muthenya mwega nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma twarie ciĩgiĩ kũhinyĩrĩrĩka kĩmeciria na tũkorwo tũkĩona nĩ tũkũhona mũndũ angĩhota gũkorwo agĩteithĩka harĩa hagĩrĩire etekere gũteithĩka etekere kwĩyaria ũkorwo ũgĩtũhunjĩria injirio. Koguo ndĩrenda tu ũgeithanie na ndagĩka cigana ona nĩgetha tũkorwo na tũmathaa twega twa kwaranĩria. Nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria na ndĩkĩrehe ngeithi cia Steve na Wadia. Thank you. Nĩo directors ya kũrĩa St. Bridget. Njoke ndehe ngeithi cia mũthuri ũgwĩtwo Zakari Kagwe mwene Kazak Security na mekaniki wa kũrĩa Gĩthũngũri wa marori etagwo Kĩmotho geithĩka mũno na mũndũ ũgwĩtwo Paul Gĩtonga nĩwe wendagia spares cia mũithikiri
na lastly Geithie Simon yes wa kuria Cats yes makorwo me mitambo-ini othe ni maratuthikiriria nigetha tukorwo tugithoma Nejo ni gukorwo gituhutiria horo wigie depression no ni recap twanaria horo ucio no gucokera tugucokera na dakika nini na ni tugucoka twaria horo wa bipolar na direciria athikiriria itoma kwamba gutaukwo depression na dakika ciganona na bipolar ni na dakika ciganona nigetha tucoke twaririo ni Dr. Susan uria koretwo akirwa na horo ucio wa depression na bipolar na riu nuoyo ni akoretwo agiuka guku gwa Kameme agatwariria cigi Toto Touch horo wa Genye Toto Touch Kenya no ni agukiamba gukigeithania. Susan, how are you? I'm fine, thank you. Mother Hen mwenyewe ndirakĩona na wewe hakuhĩ gũtuĩka Mother Hen bata okorwo no ndehera tu cookies tũrĩa wamenyeririo na akorwo ndirakĩongithia cookies anytime. How is Adrian? Adrian is very good. Adrian was my customer 10 years ago. Rĩu ũngĩmũmoya no akomire massage bed ni gucia microphone hanini rĩu na akomire massage bed ni kana metha-inĩ ya dining. Just as per age. As per age. You also deserve a massage, sweetheart. Oh yes, kũhia na mũteikinya no arionire. You're still lost. You lost the step. Dada gida kicenjia ritwa. Twekera white on white. Yeah. We are communicating. Yes. We are saying something. They haha tondu geithie wa kumwira. Yes. Ni ndimwendete. Thank you. I'm your number one fan. Thank you so much. Kameme from morning. Yes. Uthioguo agoni nginya Mansa Imo Nkata ngarikiria hau na ni nyina rwimbo jetagwo Susan Kamengere or Susan Mureithi. I run a company called Toto Touch Kenya. Ndukwenda gucwitch Gikuyu ndituthiaga uguo tukamba tukora. You have too much English. Yes. From the England. Riu ndiguku tondu wa undu umwe ni tondu he mundu nguhe mwihoko. Yes. Na he mundu nguruta irima-ini ria nduma kana family nguruta thina-ini wa kurigwo kuthiagwo ati na horo wa meciria ni ma kana ni gwitua andu metuaga andu othe mathia mathare mathia kumarwara ndirenda ugarurirwo cume tondu turenda gukuona uthio. How do you want me to sit? Ugarurirwo cume yako nigetha tugakuona wega. Is that better? That's better. Very good. Ati andu meragwo mundu ucio ni gwitueretwe ni wanenaguo. Mundu akinya handu ni wakinya kiwango kiho. Hihi ni wagia mbeca wina ngari ni uraikara maisha maroneka ni mega ugatuika thina wa meciria ri ndubati gukunyita mundu mwanjirire atiriri ko ni mukuhi wanyu uruga ena thina wa meciria ri no jigue no were niki wagite na matiramenya ndina thina na ni uteithio ndethaga na nini ndutete wira thibitari muno kuria Nairobi Hospital. Kuria Nairobi Hospital toni kudatari na impunity ni arakorora twionea pole nturwarago na igini nikirona na ndi ha ndagitari wa meciria mundu wa meciria arakorora kinya twirera-ini ni kuhona riu ngiruta wira na ngithoma nursing ni ndakoretwo na ihinda iritu muno na undu ucio ndwaumire thiini wakwa tondu ni undu ndari naguo ni ndirarigita andu no ndi murwaru no aria twinao matiramenya na ko mundu ni amenyire ri ni uteithio angiaheire hihi wa kunjethera psychotherapist toria ndagitari Kamuthwe guku kana kundwara counseling kana ndwarwo nyanjiririo ndawa no ri gutiamenyekaga miaka iyo ri Susan ni gwitua ni mwitio ni arakaraga na ihenya no am kuhiukirwo ngikirwo bisha itari njega na nigeretie kwirwirira kugeria kwira andu ti wendi wakwa tinie kwa hanago kuri aria makiguaga na kuri aria maikaraga na bisha ya tene matihataga kuma hau. Yes. Na family yakwa Mr. Alois na ciana ciakwa Abigail, Jeremy and Harrison na mwitu wakwa wiretagwo Mutheu ni monete thabari tuthiete ndaihu muno tondu wina thina wa meciria no uri inuka kwanyu no inukagira
urinukira muthuri winukire ciana yes winukire muiritu tocio wa wira riu othe tukahana turathie thabari imwe no nginya tuko twi hamwe na njuge nyumite family ya Ukristiano nyumite family ya the Archbishop Harrison Ng'ang'a and Mama Helen ni hoeirwo we fasted ni twikite maundu mothe you can imagine Archbishop aiguaga ati igwa joki wao ena thina wa meciria niguo hoeire andu makahona he maundu merere nyumite namo ndugatige ndawa na ndukinya hau na ndugatige kuhoya uthii gathabari gaku na Ngai waku na we ethere hario uguikara to no nginya we ethere hario uguikara thino tondu ina maundu maingi na ina speed nyingi na ngucia ngukinyia hau no ageithio muno ni andu atatu tondu ndaku kurehera hena my brother inu etagwo Michael Kahuho Ngure ekuria Ndaragwa na family yake na Kingpin akugeithia muno very good na my brothers and sisters kuma Kagwema nginya Wanjiru na he mutumia uyu etagwo Mama Twins Margaret Kamau she's worked thabari no nani kuma the School of Nursing na no ageithio ni Gatifaro Governor Gatifaro Aduta Director of NEMC Group. Thank you. Asante sana. Dagitari, muthenya wa umuthi twi Dr. Kamotho tondu ru tukire na Dr. Kamotho na Dr. Susan. Dagitari ni agukorwo agitwira uria menyire Dr. Susan uria menyire she's in depression na bipolar na ndaigua huti undu uhuturaga waragia uhoro wigie ginya maundu megi ginya kuhoya andu akinya riu no mahoya na maundu matiganite no twende uhutie na ndeka ciganona ciegie depression na bipolar nigetha riu tuthi tugicenjanagia nake Susan Dr. Susan atwire how did she get to that gwiciria twagirwo kumirora o hamwe tondu kuringana na uria joy bipolar ri bipolar ni ta mirimo iri thiini wa umwe tondu mundu wina bipolar ri moods ciake ri kwi hindi agiaga na kindu twitaga maniac episode maniac episode ni riri akagia na energy nyingi ya gwika maundu na ugi muingi tondu ungirora andu aria marwaraga bipolar ri amwe ni andu ne musician in fact ona ndironire ni kuri ginya na andu a media ona andu atongu in the world some of them have bipolar tondu hindi yo mundu ari mwena uria wa tondu guo raigwe gitwo bairi tondu nwekire geography ri ni gukoragwo na North Pole and South Pole na South Pole bipolar ri kwi hindi mundu akoragwo na energy na gikeno overwhelming na kwi hindi mundu agiaga depression agathiethi na nikio ndakwira atiriri bipolar ri ni ta mirimo iri thiini wake wa murimo umwe tondu hindi yo wi iguru ri wina energy na hindi no wi thi ri riu niguo ugiaga depression koguo ugiaga na maniac episode na kwi hindi ugiaga na depressive episodes yes jugi atiriri andu ni moi nyamu no itagwo roller coaster ugithia amusement park ri we kinyamu andu mahaicaga makabatirira magacoka makaharuruka riu mundu uri ukoragwo na bipolar ri life yake huana uguo ni ta mundu akuitwo ni roller coaster yo maisha make makoragwo kwi hindi akoragwo ari thi ndarenda kuma ginya nyumba na kwi hindi akoragwo iguru arenda guthie kila kundu na undu ucio ungiigua ni atiriri wanyitwo ni murimu uyu ri ni affectaga mood yaku tondu nona is a mood disorder undu ucio ngiri ni affectaga energy tondu riria wi mwena uria wa rugongo ri you have excess energy riria wi mwena wa thi ri energy yaku ithi haya hindi ria na ni affectaga meciria riria wi na energy nyingi ri you become very creative kuri musician hindi yo ena maniac episode ago perform the best show acomoraga rwimbo ruria ngo ona andu amwe makoretwo media ini tondu ni ndimonete ri they do very good work ona guku bururi-ini witu tondu maundu maya makoretwo mekuo no andu matiramenyaga riu gakora atiriri meciria ma mundu ucio ni mega
na bipolar no affectaga behavior kana action hindi yo withire uka withdraw ndurenda kuona mundu ona no uhurirwo thimu urege kuoya nduoyaga thimu no riria wina energy ri we mwena uri ungiri gutire ndu tarahurira thimu mugeithanie wendaga ona guthie party after party wina energy ona no wendaga gu spend ginya mbeca no nyita na in fact ri ukoragwo huona ta ngari the fastest car yes itari na break no imagine ngari ire ihenya muno icoke yage ki Lamborghini icoke yage break na andu matindaga magekwira atiriri ati we control tajira mundu agikwira we ndereba wa ngari ina ihenya na ndiri na break ati me control ukumi control atia oh no riu nikio wonaga atiriri na Susan ni auga wega ri na ndimucokerie ngatho muno tondu courage iyo ya guka kumira andu matirenda kumira nowe andu aigere makoragwo na mirimu ya kuinyiririka meciria kiria makoragwo nakio kirene muno ni denial. She's healed. Denial. Nie ni damaka ni tondu Susan wa mbere ni akoretwo ari thiini wa udagitari. Imagine. Na andu makoragwo metikitie ndagitari ndagirirwo kurwara. Thiru igwa kana ndakorora gacuca. Na Tracy gatinda gikorora guku me. Na tutirarie mena gathemba. Mena gathemba. Na bayo ati acio mena permission ya gukoroga. No ni tondu ndi ndagitari ndigeke atia. Ndugakorore. Riu ona Susan ni njui ni agite na challenges nyingi muno tondu people don't want to believe. Yes. Rugano rwake riu ndimwire wa mbere tondu andu aria andu maregaga kumira kuga ni mahinyiririkite meciria tondu wa stigmatization kujajwo kunyorurio kuri andu mangimenya ati ndukoragwo wi sawa na ni urutaga biashara makora but the truth is mundu no akorwo na condition because it is a condition na ame manage na hote kuendelea na muturire wake o kawaida taru ndarora Susan kuringana na haria kinyete ndakena tondu one thing condition hiyo ari onayo no as we are talking today ni ahotete kumi manage and two Susan ni live life yake na gutiri undu wake utarathi na mbere na the other thing heke undu kingiuga kikiega muno family yake ri ni hotete kumenya kumuteithiriria na guikarania na kama kakuma muthuri ginya muiretu wa na ni mamuteithagia wega muno makamenya kuri ari na in fact tondu kuhindi mundu na condition tayo ariganagirwo ni maundu ri na ni wega amenye ni wega gukoragwo na gafuku tondu ni ndiradirite na mundu tocio aranjiraga ni fundi mwega muno aranjiriria atiriri athiaga akaheo wira aheo wira mwaria nake ri mathima mita kuri agathima maundu mothe na mukaria rucio niguo agoka wira agacoka muthenya uyu ngiri ndararirikana nawe utindi ukiruma fundi ati ndaranoka niwe muhuragira thimu agakuria witagwo u nawe tondu ni umuroraga ukone sabari ukarigwo what is kayagurukaga what is going on no anyita riu fundi ucio naranjirire atiriri onake aranjirire undu interesting weri mangiaria na mundu athiaga akandika wow my God okira rucini tondu ndakoragwo akiririkana kindu ri oyaga kadayari gake agathoma akona thaa 4 ri ni nguthia kwa wakirumba thaa 8 ni nguthi kwa wadia uguo arora ri riu akamenya uria muthenya ohua ugutinda my God riu na icio ya Susan ni yagenia tondu andu ake ri ni makoretwo makimuteithiriria the other thing heno ndungi ningi auga mwega auga atiriri uhoro wa kunywa dawa na kuhoya Ngai tondu kwi andu monaga mundu agia mathina makanjia kuga ati ni akuhoerwo taru mundu wina cukari agiaga kunywa dawa ona ahoerwo no akugia naki no ena guo ona ngiunika kuguru ri no uhoerwo ati gucokane acha no nginya wikire plaster to nginya wikire plaster koguo ri andu metikire kunywa dawa na mahoya no ri kuri andu angi mekaga atiriri tondu ni ndirari na case teo pastor ri akera mundu wina depression amunengere dawa agashikia kioro agacoka kamwira atiriri ni ngukuhoe so by the time mokaga ri mundu ucio gakorwo ni ecuririe the other thing dawa icio ni ire side effects no na andu acio manyuaga na nikio nyonaga ari uru mundu akiona mundu uria muhinyiririku meciria kana ari condition teno ya bipolar
mundu agiciria mundu no akorwo ni gwitua ito rutaru ni ukorora Susan ukona uri ahuana ukona atiriri no igwa gwa andu marauga ena ngari ena nyumba angikorwo akigiika niki mundu no pretend na niguo dawa icio citumaga mundu aigue anyirire tatu he side effect akiri kunogerera na rimwe kuigua ndurenda kuona andu you see ko put on weight uka put on weight ona kuri imwe andu manyuaga makajia gutahika yani ni kindu ti kindu ati ungi pretend unyuage koguo ri ungiona mundu ari na condition ta yo ri wagirirwo kumu encourage na challenge ira twina yo nene ni riri society ndihotaga kudiri na andu mena thina wa meciria na ndireciria society ri magotondo na ithuĩ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte meciria na tũtimenyaga most probably you see also the other thing I want to say uhoro wa kuhinyĩrĩrĩka meciria ri tita guturwo nĩ igego ũngĩturwo nĩ igego ri ukiraga ihenya ugathie thibitari no kuhinyĩrĩrĩka meciria ri hatirĩ handũ ha guturwo ndũrĩ ruo rwĩna ruo na andũ meciragia atiriri ati mundu ahinyirikaga meciria aguruka kana agia thina let me tell you kuhinyirika meciria ri na kuguruka those are two different things no ukorwo nduri muguruki no ni uhinyirikite meciria taru depression ri mundu ndakoragwo agurukite no mundu ucio ri aiguaga sadness akaigua ihoru inene ataramenya kuria rirauma ihoru litarathira ginya warora kuria mbere life-ini ri ukona gutire na kindu na niki undu gikopressaga tondu wa riri riu toguo turauga horo wa Susan ukona ni madamu urakiona Ngai amumbire thaa thita akinyua ka juice amufaririire wega Teso ari na ka juice ni ari na ka juice atire kindu ni ndirona gikiritwo horu I love that yes riu ukona mundu ucio wa murora ri ni mu smart wega wacoka wa murora ukona atiriri o uguo arakiuga ri ni muthomu ena gakari kega ena ciana na mucie in fact she lives in Uptown no wale wa mbere kundu gwitagwo 3D kuriagwo nyama cia thamaki kuria Hurlingham she lives on those Marakwet Road exactly riu ri onake ni aware maundu macio mothe ena mumake no akaigua ena emptiness gutiri gikeno enake riu akaigua onake ndarahota riri ku explain riri what is happening tondu ni araigua there is something wrong in her life no do anything na ndarahota gwika atia my god undu ucio ngiri hindi ria mundu ari na depression ri ndahotaga gu concentrate taru mundu wina depression ri ndangimemerekia haha ndangimemerekia ni agute nyamu ici ciothe cirehera ni guku akiriganagirwo nginya ni topic matindagitari tiga drama niguo she's here she's going to tell you kana njorua yako thingo kana ndagitari ni ukauga maundu andu makarigwa atiriri niki by the way ona andu aria maikaranagia na mundu nio manjagia kunuti hena maundu matareka atia hena kaundu gatarathi wega andu manjagia kuga ati ena shoti ni anashikana mawaya nona iyo difficult concentration undu ucio ngiri we on the depressive episode ri ukoragwo na low energy nduri ndurenda gwika ndurenda gwithamba ndurenda kuria ndurenda kugeithio ndurenda ona thimu wonaga mundu agwita ukarakara na ni ukoragwo we irritable ona no we thimu ucio werie mundu ucio atiriri we ndukoragwo na hakiri ingikua ungitaga u you see mundu akarigwo nikiturania na mundu uyu kumbe mundu ucio ni kuhinyiririka ahinyiririkite kimeciria undu ucio ungi mundu ni agiaga na minoga utaramenya kuria yauma tarau rucine na ni hindi wokira na uma toro uranogio niki na ndukiuma mugunda na hindi urerwo nginya ukire wona wacuthiriria njoguo kurokorwo kwina kaheho kana kaundu ka ugekunika we uraigua ndurenda gwika anything undu ucio ngiri hindi ria mundu ena depression ri aigua gatu arenda gukoma ndarenda kuma gitanda-ini you're too lazy you don't want even to get out of the bed na ndukwenda kuruta wira urenda uikare nitagutonya nona uria nguru ikaga igatonyia kiongo thiini ina igatuika kahiga uguo undu ucio ngi ni ndauga horo wa irritability kurakara muthuri no akuria undu no akurie tu wathie ku umurie ukwendaga kundu maku nona riu ona andu aria maikaranagia na mundu uhinyiririkite mangikorwo ni andu matari empowered ku understand mundu ri no kugie na ngucanio unnecessary tondu wa mundu ucio hindi yo down ri
ni aguzusha ona no agwitie besha umwira ni ngukunengera hwaini ajie kurehe thina kana tondu ni ariganeirwo ajagia kurehe thina ati unengere hwaini korwo ni maraya maria maku maragwitia ungitumire rucini ndurutaga on the spot nona riu ukona ni kugeire ngui undu ucio ngiri mundu ena depression ri ni atonyagwo ni idea ya gikuo ndimenyaga niki gitumaga fall in love na death gutiru ndungiendaga ambaga kwa mbere gwiciria uhoro wa andu aria makuite nginya andu ao akanjia kumona au ni ndanyita hau ni ndirito ni Susan ni haha no anyita akanjia kumona okorwo ni acushu wao akamona guka wao oguo hindi ara dance na ona he mundu ungi wari na depression twaragia nake anjiriria atiriri ati athire mathiko ma murata wake akuite akiona komete ati wega akamisi gukua akiona atiriri koko mundu no ahorere wega o ati nginya Francis tiramumakia na gutire kindu kireka atia kiramumakia wanyita riu no yu akoragwo na meciria macio ma death arafu uri ni agiaga anxiety every time akoragwo akiwiti kindu kiuru gutiru ndu mwega etagirira undu muru etagirira maundu etagirira furaji ciuke cibukuwe ngari egwe murage na maundu maria mothe mangi murehera guoyari nimo eciragia onaga ndari hindi akona thayu agiaga na anxiety akorora ino ni pneumonia aumaga pimple ino ni cancer nona riu ri ukona mundu uyu ri na finally ri after kuigua maundu macio mothe ri mundu onaga the only way out is to commit suicide Dagitari Kamotho nyamu yo riu itwaranite hapa kwa hapa na bipolar akiriguo daki handu mwena riu wa depressive episode niyo riu niyo depression tondu mundu ina bipolar akoragwo na depression na mwena uri ungi agakorwo na kindu tureta maniac episode agiaga na energy excess na hindi nwe agathie zero ndirona andu ingi muno action magitwitia namba nitukumuhe namba cia thimu andu ni arwaru ni kuga matarenda kuga tondu ouguo wauga you so judged utire wira andu maugaga ucio ni agurukire you don't want to find out what's going on na ni joy actually tungigoka gukimenya what's going on na dagitari Susan no akigwa niwe dagitari wa Adrian for the last 10 years na ni joy ni akidehera cookies ndoragie murata wako witagwa uba modo mtu ashiki simu dareda kuya thimu toikara Facebook tukona arenda go post maundu ma mamu wao na akwire ati mamu wao akwire kaide tukanini na nejo ndeto icio ni agukiheana but maybe ni gukorwo twi guku tugitheka tukaga ku judge tutiahurire kuga kai Susan ni araguruka koguo ni agukorwo agitwariria ni twanyita thina ucio nigetha tutwarane hamwe na ndagitari wo uraigwa wi hau hinyiririkite na ka message gwa kameme na ndurenda kwira muthuri waku kana mutumia waku kana ciana ciaku ni tugukuhe namba ya ndagitari nigetha waranirie na ndagitari na tukiri na Dr. Susan ni walk with you the journey twina Dr. Kamotho ni ndagitari wa meciria ni agukorwo akiaria nawe wo hinyiririkite meciria nigetha tuthare mioyo tondu ni urerwo ni tukaigua we cannot ignore ati mwico wewe nda gukorwo wi haria wikitie wi uragite mutumia 2 weeks ago uraikirie rwi na mwana ari tasagana muthuri urathinjire mutumia wake a wika go na guku gitengera maundu macio mekuo na mekuo muthi rucio macio no maria tumenyaga every day kuri andu mareuraga kwi mundu urathia karekereria ngari gibara agathia ahurite andu kana agathia yuragite koguo maundu macio makiri kuona ni ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe platform ino na makiria gukorwo agitukiheo ndagitari Susan agitikira guka guku tukoretwo tukiaria nake agitikira guka guku aingirite thini wa depression na bipolar and na ka accept na agitikira kwaria na ka walk the journey na ni agukorwo agitwariria. Doctor, you're talking about me. When stressed, I tend to also imagine how my brother-in-law is resting well in his grave. Abigail Jerry, don't worry. Nitogo kuhena bashi ya dimusha degitari. Tobe tothomero mohoro, toshokereri in just a few minutes. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muingi
MP akaruta mucinga akaratha andu ta mburi magacoka makaica ndege magathie makomboka mahaicire ndege magitiga andu hau aria mahura rithathi tondu kira kingituma mundu oraganeri acokia thie thibitari akomithia ati ni arwara ku na tukera kionjori riu ahura rigathe tondu ni araiga wani cirini kionjori na Moses Kuria nake ige uri ongiri munite Zakayo munite nini lakini tulipe tax tujenge Kenya jibe kuria tongoreitwa Mount Kenya no tuhoe na gitio mugerie gutindika uhoro wa one man one vote one shilling Oma wigiririku no shaba aici hatatu akugutha thimu kurathwo guku Nairobi na mutumia umwe gucakaya thutha wa nyumba yake gubunjwo etharite muiyuro wa mai ni ceceni yaku ya kimerera Kameme Kayuka Muingi ngikuamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni huko igitegwo na itate haria cionerwo cigiikia na noguo athuri maracokereria magiri na no mogururu cia micii njitagwo Mwaura wa Wanjiku ekwirwo atatu a wici wa thimu ni moragirwo na njira ya kuhurwo rithathi ni maobitha borithi barabara-ini ya Lusaka guku Nairobi atatu acio mahobaneirio ni maobitha aya mari mihango-ini ya kuiya thimu kuma kuri andu makierekera wira-ini mwena wa industry area kamanda wa maobitha borithi mwena wa Makadara Judy Kola augite aici acio aria mekuhuthagira bodaboda makoretwo makinyamaria a Kenya na njira ya kumahithukira na kumatunya thimu besha rodumwe na indo ingi ciao cia mihuko Minister wa urimi Mithika Linturi ni ateterithitie ati arimi a kahua ni megukorwo makirihirwo mathire ma muigana wa ciringi bilioni 6 akiaria hindi ya giikaro mbere ya bunge ya Senate Linturi augite maratanya giikaro kia ndudu ya minister giukite rungu rwa unyitaniri na ministry ya thothaiti ni megukorwo makihitukirio ihoya riri riao undu uyu ukite thutha wa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kuga ati kigina gia kunina mathire macio ni gigukorwo thiini wa bajeti ya mwaka ukite ya thirikari. My ministry and Ministry of Cooperatives, we've already prepared a memo to seek approval to waive CBN debt for coffee farmers in the country. So whether it's Murang'a, Kiambu, Meru, Bungoma, wherever it is, this one will be sorted. So that is the story. Yesterday evening, I confirmed by end of day or tomorrow, we'll be able to have the coffee. If we mobilize a number of coffee fertilizer, 17 coffee fertilizer will be available, I think, latest tomorrow. Ihinda-ini ro riu Linturi ni yahithuritie ati ni megukorwo makiaraniria na kambuni cia insurance niguo kumenya uria aremi mangithaitirwo kumana na hathara iria maratongirio ni miiyuro ya mai. Some of the issues are probably we go through trying to argue to ensure that our farmers are properly taken care of, just like we've done in livestock. When livestock dies through drought, there's compensation that we do. We will endeavor to check within the scope of our crop insurance what we can be able to make out of whatever has happened by sitting down with our insurers and discussing with them after the establishment of the level of loss. Mutumia umwe wa miaka 90 kuma itura-ini ria Nduberi gicigo-ini kia ubunge gia Kiambu Town atigitwo agitara hathara thutha wake kuhamurithio kuma mucii wake ni muiyuro wa mai uria urathukangirie nginyagia indo cia migunda na thutha wake gukorwo agithara athiete gucaria woikaro kundu kungi nyumba yake irabunjwo na indo ciake iraiywo. Riu arakaira thirikari ya county kumuteithiriria gucaria kihonia gia kwaraha kwa mai mucii gwake ona kana kumuteithiriria uria angihota kuona kundu kungi gwa guikara hererwo ni ugwati ucio uria umukorete. Wanjiku ni aratariria riboti ino makiria.
Naomi Waria Rabogwa mutumia wa miaka 90 kuma itura-ini ria Nduberi kaunti-ini ya Kiambu ahamurithirio gwake ni muiyuro wa mai undu uria wacungiririe akahoe wikaro kundu kungi. Ngima riko riri ngithie kuria nyumba nene ngiona mai ni mokite na mithira ciothe au kama gitonya gitaku-ini andu magiukire magitutaitira. Mbica iria uratungana nayo muciĩ-ini gwake ni muiyuro wa mai uhana tari demu uria utungitie Waria hathara nene nginya mugunda-ini gwake. Nguo no ino imwiri tondu cingitwa giboba niyo tutiaruti na ngimwe ndaruku riu nguo ni wa imwe arakirwo akarira atua kuria ageciria indo ciake ni irathire maya ni mai ndiramutwarite thibitari ire na pressure ndararia nuona uria hinyiririkire ndari pressure na ruwe na pressure kuongerera cumbi kironda-ini thutha wake guthii gucaria wigitio kundu kungi aracokire kumenya ati nyumba ciake ni cibunjitwo na kuiywo indo citiganite. Ni ndoka kuria mai makinya ni gwetha makihera turore nyukani megwika ati giukari gikora murango we mwena uyu ni mutue giuka ngirora ungi mutue uria ni mutue ucio ri ndore na kuri ori aria matafanĩtie wici ucio gukirikana ni gubunja marabunjire nyumba imwe na imwe mararenga mabati. Kuburi ire ya murango uria ancucu ni kugutha ya guthirwo toni tona ndirahingika ona guku riko makigutha guku nakuo magitinia ibati na kuria ira niyo thito ya cucu ni ndrona no ibati rirengetwo. Thina wa meciria maingi ni gatagati ka mathina na mitangiko Waria aragerera. Tucokaga muthenya haria gucuthiriria aturaga ariraga ni mai maya akoria kaimirira ku nginya kundu areriragĩria gukua akore muthuri wake tondu mbura ĩno nikimwagithirie thayo riu ona kuria komaga njiragwo ndakomaga. Riu ihoya riake ni kuri thirikari ya kaunti ya Kiambu kuhetukira gavana Kimani Wamatangi kumuteithĩrĩria gucaria kihonia gia thina uyu ona kana kumucariria kundu wangithamira na aria cokwo ni thayo. Riu ngĩteithio mai ma magithire ongo no ngũcoka kuo ndĩgĩcoke njari agũikara tondu ni thiĩte kuhoya kundu kwene nyumba agatuka kahia na kioro na nĩkuo njikaire. Ngithie na mbere na gukuguriria maria maregaliura kaunti-ini ya Kiambu 101.1 FM jitagwo Wanjiko. Riboti ya Wanjiko niyo yatutirihira mohoro maitu ma thaa thita mohoro mangi nona cihanda thaa mugwanja ni ngatho ni undu wa gukorwo ri mitambo-ini ya Kameme jitagwo Mwaura wa Wanjiko. Uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi chuma tatu nginya gatano ni thali ya gushaka. Karibu sana mitambo-ini na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago wakashi mona ne komosa about a small one of a cow and it is pregnant. I told my grandfather slaughter it and eat it. My grandfather is a liar. Chacha Moka chuma tatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Thank you so much. Gokone gwa Kameme kayo ka muingi ni ngatho ni gututhikiriria ni ngatho ni gutwirora mitambo-ini ya Kameme FM official fan page on Facebook. Asante sana ni ngatho muthenya wa umuthe twina Dr. Kamotho twina Dr. Susan kuma kuria Toto Touch. Dr. Kamotho ni counseling psychologist kuma St. Bridget Hospital kuria mwena wa Kiambu na nitugucokereria na dereti itu nigetha tukorwo tukiaraniria na rigitari tukiarĩria uhoro wa kuhinyiririka kimeciria ukaingira into depression into bipolar na tutikwenda tukinye haria ha kwiruta muoyo. Thank you so much. Martin Janet Nore toinera rwimbo rwaku nisi ni toinerwa ero ni toinerwa ga muno ni toinerwa rakoreririe utaimbia sisi. Hold on there. Sisi tuko hapa ni ngatho. Dr. Kamotho negetha tucoke tuthii kuri Dr. Susan. Yes. Signs how game ni uhota kumenya signs cia gukorwo ukimenya wina bipolar kana wina depression. Negetha tucoke tuthii kuri Susan tukorwo tukirekanake atwaririe. Gwiciria maundu macio ma kumenya me raithi muno kuri andu aria maikaranagia na murwaru tondu andu ni monaga wacenjia actually thiini wa muturire ri oro cio wa mundu kuigwa rimwe akenete ri na rimwe kuigwa ethiri
ni undu common ona we kwi hindi ukoragwo we ukiigua wina gikeno na hindi ingi ukaigua we down no riu ya bipolar ri ni rastaga iyo ukona ni kindu gitarehera ukona wina energy na ndirathira na riu kiundu kiu ri ukona ni kirakugia taru ungithi mwena wa symptoms ici wona wathi mwena wa kiria ri wa maniac episodes ri undu wa mbere ri uiguaga wina gikeno gitara control yes gikeno kana excitement gitara control na andu rimwe ni marigagwo atiriri niki giki kiramukenia taru hena mundu ndiradiraga nake agia na kiundu kiu ri ukona ni arenda in fact amwe tondu ginya ni affectaga brain ri matuikaga very creative andu aria mainaga ungigia na maniac episode we bipolar you become very creative aria marutaga biashara ugacora biashara yaku uri kuingira na igagutindika kundu kunene muno na nikio andu marigagwo gutuikaga we murwaru atia tondu ni ureka maundu we mucori no kama we mucori uracora wega muno riu no na maundu macio ugeka maundu wa compare na mundu wa kawaida ri andu makona tari you are even in a better version of yourself gukira riria we muhonu oh my riu nuona hau ni hagiaga thina undu ucio ngiri mundu hindi ria ari thiini wa maniac episode yes umenye ndendaga gukoma ni andu ucio uiguaga makiuga insomnia ndionaga toro augaga ni ngomaga mathaa meri gokira hindi no ngingoragwo deoni ati ni mathaa meri ni maiganu na gutiri kindu ungika gia kuhinyiriria hakiri ta kwaga gukoma. In fact sleep is one of the things that is very important as far as manage their mental health is concerned. Ona he mutumira uga Sen Wangari Chege, how can I convince someone that they have bipolar and they have to seek medical netoko kinya how to convince let's go on. Odo cio ngenere mundu ari na maniac episode ri ndahurukaga ni restless yes ni mundu ucio wendaga kwa gaga areko ageko maundu maingi no ono ndungiri ni agiaga na ideas nyingi uiguaga mundu agikwira atiriri taru he ungi urathekagia ati athire nginya kugura ngari akigura igiri tajira mundu athiete showroom akainuka na ngari igiri onyita na ni ho andu manjirie kuona ai mundu uyu wena ni murwaru tondu areka maundu excessively tondu ngari igiri na we wikari ni cia kuga atia riu ucio ni undu ungi ngikuonia mundu ucio ndari sawa undu ucio ngi ni riri ni speed iria mundu ucio ekaga maundu nayo okorwo ni gutwara ngari aturaga ihenya no nginya hutithi ngari atwarithagia ngari ihenya utara understand riria guthina wathiku mundu ucio akoragwo na agency utara akaria na ihenya arenda gwika maundu na ihenya speed utara understand microwave utara understand ni speed ya gwika atia na wageria kumuhoreria ri ukona uhoro ucio ndareka undu ucio ngiri mundu ni akoragwo na destructive energy destructive energy no eke maundu maingi matari okorwo ni mutumia aharane na atumia othe ya plot okire tu muthenya uria hindi yo ena mani yake gutire thayo wone okorwo ni muthire andu marite raini na inegene na kurumana uguo ukona mundu ucio ni arathie agatuika nona tari ria matatu cia ninaga andu mecokia ugire kurehwo speed governor na safety belt mundu ucio kona ndari na speed governor na safety belt ndari arenda kuharagania arathie aharaganitie ena energy destructive undu ucio ngiri ni ku engage in risky behavior amwere ni mathiaga makanywa njohi excessively igwe risky behavior tondu mundu ucio ndareka atiriri utiri undu uramumakia ona aria makoragwo mari promiscuous ri no athie na kou na atumia different na ndarenda kumenya riu ukona ni atuikire agatuika careless na andu makarora makona mundu karenda gukua mundu uyu uri na ndarakoragwo ndamakaga turona ona andu amwe riu toguo tukwiragwo ni Susan ri wonaga mundu ucio ni wa kanitha na arereirwo kanitha-ini no gacoka ukona hena maundu ningi eka ukona citireka atia itiratwarana gwiciria those are some of the signs. Very good.
Reka tuthi kwi Dr. Susan na ni njui ni tuguthi na ihenya ni undu wa itha twina ndagika o njega tungihota gukorwo tugibanga nacio na tukorwo tugithoma o kaundu na tuhote guthara o andu maiganona. Ndagitari wamenyire atia kana wamenyire atia wina thina wa kuhinyiririka kimeciria na ugigithio ugitwika wina depression wina bipolar na nitwero dalili ciothe koguo tutigucoka hau ona ngukuria dalili icio cia gwetwo ni wari nacio ciothe ona ntarathoma wa muroro oguo koguo gura mwikiri na ritho ringi ukarigwo kai ndagitari waku aramwirire ona tiga wakwa tondu ahutia maundu mangikura moko guo kiko ciana ngigia njuge atiriri ni ndi wa kuria Nyandarua itura retagwo kwa Njora hau Shauri na ndauga family itu itagwo the Kamengeres family ndirauga uguo na ndiragweta uguo ni gucambithia mundu nigetha mundu witura riu amenye Njoki ari na thina ni ithu tutamenyire maundu ma mukorire ri ni ithu tutamenyire tumuteithiririe na ngomba kuga the family of Kamengere ni mageretie kuni support no ugakinya handu no ni ukurigwo ugwika atia ni haria 1994 gikura I was 17 years ari miaka 17 kairetu kara struggle na teenagehood how before 16 years how mam nejirie kurwara she was a single mom her name in respect na kumutea muno tondu ni arutire wira munene muno maitu eto Charity Wangui Kamengere ni ageririe kurera ciana ciake 8 na she died I miaka 43 deda one picture ya mutumia ucio ena ciana she single no ari karani ta mutumia turendete muno nyina wa Bishop JJ one na ari karani Gaideithia secondary school riu deda one ciana cia karani ni turarerwo wega ni tura afford actually ni ndakurire na house help twandikiirwo iretu awira ithu tugikura na ni okire ogu akirwara na ni murimu ni itamenyaga tondu ni ndona ni arathie tugathi clinic tukerwo no riu ri diare mukuo kumenya atiriri ni murimu oguo no ndamenyire ni erwe na cukari riu thaici ni kwega ni tuthoma thomete no gondu ri ndagitari na ndamuteithagia ni agwaga muno na ni njui mundu ta Victor Njoroge kunywa nyina wa Cuka Gaceru ni njui ni ararekon no horo uyu ni agwaga na mundu ria wari itura muno ri nona ithe wa Jose Gatutura o muona akina haha etagwo Kigio Kanyi ucio no endetaga ithe wa Shiro Kigio mami ni agwire ndagiukira ari na weight ruga na nikaire tuka nini ka 16 17 ndagiekire muno nake na uheti mundu okire kuthaitira kunjira atiriri wo raroraga murwaru ri ona we no urware ona Monday ndamumagaririe Nyamakima oke Nairobi guthondekwo na ni anjerire ciugo igire maitu na ndika ni uhoro ajugagira ni anjerire muthuri ucio atigo gwitu etagwo ithe wa Mukuna na muoyo nginya thaici na nijo ni athikiririe Njoroge Gicini ndamutigira ucio toire tumatitigagwo mareiki undu wa kere muturire ni ugucenjia tondu athiire acoka ri ni agoka ni agaturehera iheo na kinjurie Njoki ukwenda kingiwa na ihenya ta kairetu kiratu kia mukanye necklace iari uguo indo iramatch kanyamuke kuna ni ude kairetu na ndakwira wa Kirumba toza na Monday Friday mam ndariho na ni shock ya muturire riu kwanza maroka kunjira mami ndariho ni ndarwarire hau ngigie kameciria ngegwa na ndiramenya undu ucio ndakura naguo na ni thina tondu riu mwana utai na nyina na ithe kana nyina we muoyo uragutetera ukauga Njoki akoragwo riu ni maundu tugeragia gufix gwathire atia ni turamenyire ugu miaka mithiru no body understands gutire mundu ungigutaukwo niwe ona riu gugatindaga
horo wa kaburi ni urehete thina andu makona ata ndira post kaburi kana ndinda kaburi ni kasharite tari mwago jago ni ko move on na life ucio ni akuire we ni waremirwo ni ko move on ni ndiageire therapy guti mundu ajikaririe ndenjire atire we uraroraga murwaru uyo ri riu ni gwakinya handu nieto breaking of the news yokire na atumia itura and I'm very sorry to say ni ndamenyire tondu ciana iria njoge ni hakwa na gutaukwo ni ihenya environment ire ndiri wamenyire na kubugiririo ya itura ona itura ndonire ti kwega na ngeje kwira ciana citu nyambura witu mukuhi Wanjiru ti kwega na ntwajia kurugirwo na ihenya tuirio na ngoria tire maturugira marari kuira tanyiterera hau the breaking of news gwendaga kuga atiriri andu memenyerere muno uria mabrikaga sad news kuri andu tondu kuringana na uria Susan arauga ri one of the issue ya mu affectire ri besides kuruzi mamu wao ri na ndona ni anyitanite na mamu wao muno tondu ni mathiaga nake thibitari besides kuruzi mamu wao na ri na attachment nene ri the news citia breakirwo wega kogo no wega muthikiriria amenye ati kungikagia na handu mundu agirirwo kubreakirwo sad news ni agirirwo kuheo na njira njega tiga kuga ati mundu ni mundu mugima tutigutura thino niguo gwekirwo kwao ri gwicirio no thaici ari ona a lot of question childhood trauma that neo yatumire agie depression na bipolar atwikire traumatized completely ona thaici ri ndirona ena nginya ciuria atari agia na anja number 2 andu mamwiraga ehere kaburi-ini na monaga tari kwenda arenda guikara kaburi na ni murwaru makarega gwika atia ku understand ruku kwogo kuri ona andu mangimwariria uru na magirwo ku understand atiriri mundu uyu ri brain yake ri niyo irakorwo na that issue akaigua atiriri arenda gu post ki issue iyo kwogo andu aya twagirirwo kumarora na understanding no tutiagirirwo kuona kumonia tari kuremwo mararemwo ni gutiga na kumaiguithia ati just move on corona ke no ahote ku move on niguo angienda so he nigu struggle ara tondu riu ni akigimarire akihika akigia ciana ona angienda ku move on nigu struggle kogo tutige riri kumuikiria mahiga no ria we ungimon no ria ungi receive news tigo muthoni angimon na receive news we are not twins na number 2 ri ugo rauga ri kwao ni ciana inyanya ti ciana ciothe ciatwikire affected take nowe na ciaregire gutwika affected niki tondu ariri o mundu na meciana inyanya ri o mundu ni akoragwo na relationship special na mamu wao oh god kwe mundu atari very much attached naki na nyina no riu ri no igwa andu angi maugaga atiriri korone ngani ari not to understand she was very attached na mamu wao and that is why ni aremirwo ni gwika atia ni kurekia undu ucio ngiri andu ni magirirwo kwanjia ku understand importance ya therapy tondu mwiritu ucio at the age of 17 korone yare irio ri no ngirora ri andu aria mokire thiini wa life yake ri they confused her even more na makiad more neke maitu ahuruke gikuo ni kia Ngai waigwa kiri kia Ngai ona we no kurorete ithuothe ni hema ithuothe ni ku turathi you see maundu macio na matimekaga sense riu ni ngwendaga kuga uguo tondu ungirora ri apart from maundu macio agereire ri nginya society ni contributed kumuikira hau irima riu arekorire reke ndehe biru imwe nigetha tucokererie riu ndiragicirio na ndakimira guku mugakiheaga therapy tondu na inyu mukaga mukanjithiriria giko kiu giothe na matoho macio mothe riu ndumira ngogo woi na venye Susan na kuanga mzuri riu nani mugakihoyagira Algreen Liquid Fertilizer kuma Truves Limited mena mithemba ngurani cia fertilizer iria ikoragwo na uguni hari mathina ngurani hari mimera kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme kayo kamwe Kuvi igiri comemereki aya makuheaga ciothe o muthenya Jumatatu nginya Gatano mansoimo na homoka o Jumatatu nginya Gatano tukihomoka mitambo-ini ya Kameme kayo kamwe
Nurenda kothi gikuheithia wira USA, Germany, Canada na mabũrũri mangĩ ma Rũraya. Oka Lake Naivasha Institute uthomere kothi cia nursing ta certified caregiver, counseling psychology na perioperative theatre technology. Gũkũ uthomithagio nĩ arutani qualified na tũgagũtwara attachment thibitarĩ nene Kiambu na Nairobi County. Oka wĩyandĩkithie ũmũthĩ campus citũ Westlands Ridge Camp Towers Mountain View, na rĩu twĩna woyani mũnene 5 mweri 24. The Degwa Campus Kiaburu, kũrĩa tũgakorwo na discount nene harĩ marĩhi ma bithi. Hũra thimũ 0799 858 015. Igokenete ũgĩthikĩrĩria mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ okĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte NIBS Technical College. Goko NIBS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Muciari ino noyo college iria ingekuhe value for your money. June intake niravie na mbere kothi ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Uhuru wa biashara gũkũ Kenya. Kenya Revenue Authority KRA nĩrarikania ene biashara othe o hamwe na arĩa matarĩ na VAT kũgenerate na kũheana maratathi mao ma invoice kũrĩ KRA kũgerera eTIMS. Oho nĩ wega kũririkana atĩ maya ti magoti merũ. eTIMS nĩ invoicing solution ĩrĩa ĩthondeketwo nĩguo hũthahũthie ũhoro wa record keeping. Oho eTIMS nĩ user friendly na no me access kũgerera electronic devices ta USSD, computers, mobile phones app ona tablets. Share rũrenda-inĩ rwa www.kra.go.ke nĩguo wĩyandĩkithie na ũmenye makĩria ũhoro wĩgiĩ eTIMS na wambĩrĩrie kũmĩhũthĩra gwĩka invoicing na transactions ciaku ũmũthĩ. Oho mũingĩ nĩ marorio maririkanaga gwĩtia receipts iria irĩ electronically generated hĩndĩ ciothe maragũra indo. Vuka kũrĩ eTIMS ũmũthĩ. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru tujitegemee. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndugu itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Embu Town 92.3 FM. Kameme kayo kamwingi Thank you so much. Thank you. Gũkũ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka twĩna Dr. Kamotho na ndagĩtarĩ Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na gũkwaramĩria mĩhaka. God bless you so much. Na twĩna Dr. Susan wa Toto Touch Kenya. Thank you so much daktari. Regi tondu ni urathi nigetha tutikariganirwo ni pointers very important na ugagithikiriria. People need to be very sensitive. Ndĩreciria andũ hane maranidi gũtuĩka too sensitive. Ukamaindi gwĩciria ũkĩaria ona ũkĩropoko ũrĩa ũngĩ affect mũndũ. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Susan. Yes. Rĩu nĩ wa maũndũ macio nĩ ma break. Ndũnamon. Maisha nĩ macenjia. Maitũ nĩ ahurũka. Childhood trauma watwarana nayo nginya wagimara wacoka kumenya ha wĩna thĩna woka wathoma watuĩka nathi waingĩra kũrĩa Nairobi Hospital. How did you get it? Haha ndĩratuĩkĩra nurse kana haha ndauma rĩu gĩcagi ndĩ mũgĩ ndahĩtũka nĩndokire na nĩndarutire wĩra petrol station etagwo BP Sharon BP na nĩndarutire wĩra wa pump attendant miaka o 3 na ngĩcoka ngĩjoin Nairobi Hospital School of Nursing. Haha ndajoinira reke ngwĩre ũhoro wa Ngai nĩ mũnene tondũ rĩu ni andwarire kwa ndagĩtarĩ ni ndathiaga gwĩka nursing no ni andwarire ngarigitwo tondũ kuma twaingĩra gũthimwo twĩ students tukerwo ithimi no athimo pressure no athimo na ndũramenya nĩ ndũ icio mareka ni nderirwo ndigũ na ndagĩtarĩ nĩonire pressure yakwa igũrũ mũno na akĩnjũria nĩ mũrĩ hypertension in your family ngĩmũria nĩ ndũ icio
ni jumete kwendia maguta ma petrol station ndari hawo giritha turiguraria horo wa hypertension ni akijira we huruka gatandaini ndiracoka student yari agiothe mathiire my classmates yothe mathiire agicoka agithima ringi akijira aca wina pressure riu ni ndajirie kurigitwo on a day one of nursing school riu gaine ni connected na Nairobi hospital as my helper na kuma hau ndathoma na thina ona retwa thomana oni mekuga jokinia kona marakara jokinia gaga concentrate ginya kirathi garemo ni go concentrate na no medicine is difficult. Yes, nursing is difficult so do you topics ni nyingi kuma nagia na hau ri ni ndaonire majia kueciria aca Susan ndari fiu na makinduma kwi ndagitari ni madumire direct to a psychiatrist twaria nake ri uyu ni psychologist we wathire gwi psychiatrist ni direct kwi ndagitari uyu ciandikire dawa akinyandikira dawa cia depression genyua nursing school githomaga na mathina makwa ndira understand kana atia kurathi ndirero ni ndirarakara pressure ni haicire na ngirikio wega Ngai ni mwega na ngirikia na grade njega riu hau ri ni horo wakwa wambirie kumenya ni kuri depression ona ndiiguite bipolar no ndamenya ndina depression nganyua dawa ngicoka ngiuka ngihika ndahika I thank Alois Muriithi Ngure tondu maniageretie reke ngwire niageretie kunyitirira and I feel very emotional demwe tondu menya ngumwira atia tondu murwaru and ndirenda ani understand but amejaribu sana kuni keep up the life nigetha na ciana igioka ri riu wahika at what age riu togo ndagitari ugire memory lapse ni uraga fiu let me remember 2006 ndio ndahika and I was born 1977 so normally kama mathabu ndari 29 or 30 ni hau twekire hitu to May on 26 May na ngera Ngai ni wega ni mwandehe kameme na ndirari kuri Inoro TV tondu month ya May o mwaka ni mental health awareness na mudehete guku ri ni kwariria andu ingi na njikire andu hinya haria ndamenyeka riu ni ndina thina ntwanjie nginya guthina muthuri wakwa sessions niwe wamwira niero nginya ni ndagitari okay owe na depression na ari ru togu Dr. Kamotho ataririe tukathia nake ngandikirwo dawa na ndagitari ni arauga wega uyu dawa icio ci ti njega wacinywa he undu igugutwara to ni iragu control wakinyire handu ni twathie uguo ni ndagia mwana wa mbere wa Jiko the beautiful girl she's so amazing gigia postnatal depression riu ni depression ya mutumia urogithia riu ngiuma hau nging'ang'ana nayo na muthuri wakwa na ndagitari family ta my sister oguo mara understand my sisters are amazing na my brother Kagwema she's such a mother ndimwitaga mother tondu ni watigirwo ikinya ria mami my brother Kagwema wa boy wa Nyambura Mukuhi Ruthu hau Maguo na Wanjiru ng'ang'ana riu neno ya ng'ang'ana riu ni manjia kumenya Njoki ni anjia riu gutwika murwaru no matiramenya riu guthiaga atia megwika atia uguo ngithii uguo ni ndanjia kuheo dawa ni muthenya umwe ri riu ndagia Shiko ni mwita Shiko ni ndagia Ngure riu kirathimo kiria giokaga riu ni wagia kairetu ni wagia kahi ona gikeno kiu riu wagonu gukorwo wi sawa riu ningi ndaingira depression ringi na Ngure ndang'ang'ana tondu uri ona ndagitari ari uri okuria na wina dawa uraheo riu ngiuma hau ngioka ngigia kana gatatu amazing Harrison tugeta Bishop Harrison Kamengere na koga gioka ningi sinkirengi makanjira riu wina tuhitu wiri na kairetu kamwe wagonu gukorwo wi sawa andu gacoka kuga wina thina twacoka kwandika uma kaburi ni kama mwanyu kana ni uguthiete kwanyu kana mathina mahana na nie gikinya handu gitwika suicide itirira hau atiri ndagitari
hare riu ni atutaririe ni anyitire na ena ndawa no o ria arathie arathimitwo ni Ngai na ciana ri no aratuika ni trigger niki what could be the problem nigetha riu ndirona andu ingi muno ni marandika na ni tukuheana namba ni tuguteithika na twakiheana namba mukakimahe consultancy review murimu wa meciria riu mundu tari na kanyamu ningi riu ni turore naku yes niki arathie on and off kana niki ni undu twirire mundu athie iguru na thi niguo na andu aingi maroraga mundu na riri na maheo maundu macio namo ni agia ciana ni atukanirwo na ni eko hiki na ni eko hiki na ni ndagitari na Ngai ni amutukaniria ginya twana riu andu othe maramu convince riri ati ndari na ki na thina ndari na thina no murimu wanjirie haria murimu no na ginya kiria kiamakia ni riri ni tageire depression iguru ria depression ege tondu hena depression yageire agia mwana na nona ni atumia magi ciana na ni ari na depression before number 2 ri ni ageire pressure munini muno ni mayagereire haha na kiria ndona ni riri ciana ici ingitwa kuga uguo ni riri ni mamu wa weherari ni hagereirwo gutonya mundu na ihenya thiini wa family yao wa kuhe ciana assurance ithu tuthia mathiko tukoga ni turi ukaga kumurora ritho na riu tondu your brother ona mwega ri ndwambaga kumuona ta muciari for some time riu ni hagire ringi an auntie or someone agi replace mamu wa life ni yake na nikio aturite aregeire gaburi ni tondu transition iyo ya mamu wao kwehera ri hatuikire empty ni hagire mundu wa guka kuihuria ki ithenya riu ni na ndirona munyaka wake uria enaguo munene ni riri muthuri wake ri ni mundu special tondu athuri aingi mangiigua mutumia ni anjia kugia na maundu ta macio ri kuumiria mecekehagia ta kanyau mageka atia magathi kuhikania nako makaumiria na andu ni mainsaitagwo muno kwirwo uhoro wa mundu tari sawa ona tangikiuga ati mutumia wakwa ni arekagia ona andu ao magakwira we uguciarirwo twana twina mathina andu acio ni marwaraga andu acio ni mateaga network otige tororogia gugu tondu muke njuragira gukora ni nyu mukire kundehera horo ndirenda gutheka njuria riri ati athuri mathi aria sarubiti meragwo akwirwo atiriri we ucio mundu agukurekeria tuhuana uguo nona ni akirwo ni amundu cindano ya heho riu mundu ucio no ngigeria kumwira muthie akwa company kana thia gakugurithie dawa kana muthi therapy nake ni akurega but I'm finding husband yake wow ni a special man yes big up Mr. Lois tondu mundu ena problem iyo ri endaga understanding yes no ungirora andu othe nginya aria maroka life ni yake they don't have understanding yes na ti ati ni kuthuka they don't have the ability to understand mundu no akorwo na ena muthuri na muci mwega na ni muthomu na agie ciana na agie ciana ati nena thina nwanyita riu mundu uyu ni taririri aikaraga thi yake akigiika wika na mathina make riu tigaru ni uguo riu mundu okaga akarehwo kwi therapist agacoka akaheo dawa mundu ucio no kwiyuraga ni raithi muno one touch tondu everybody is not understanding and you are going through no imagine ru agwirire uratwarithia ngari ina ihenya na ndiri na breki ona ndirera Ngai wako I am so sorry he murata wako wiriga kwiratha na karatha thiri mutumia wake na kiratha and ni tware na group gitagwo koroga na ikirio kuoya rataitu ni twarakarire muno tukauga mundu ucio ni mundu wa wana angiratha atia mundu ukomagia milioni umwe muthenya endagia spares ici cia gutemenga ngari mundu ucio angiratha atia na niguo na mbeca mundu ucio ni aturakaria mundu ucio ni tungiheo rutha twambe tumutandike na ndoigwa ni akuire later on nigo mundu umwe wa family wacokire kuga ni aranyuaga dawa we run to judge na nikitwira Ngai agatuhe ugi na agatuhagira mehia maitu na ithu tuhere twina arata acio itu twikarire haria Rika House muno tukainukaga thaa kenda every day because you couldn't understand koguo na Ngai akuhete muthuri ura understand you can imagine na niwakigwa maundu maria thuri mageragio ati ono mundu ucio agukurekeria twana tuhiana nake tuguthigitha mwara ndungikorwo wi murwaru uciare matumbi healthy ngirwo maundu macio we mathaheni ni ora
mwera ukorekia matuka mena mandu atoa ugwikirwo heho kai tuohere tondu tugwikate. But what I am liking about her and her story, uruga ati ureciria andu haha mahonirie atia ni atiriri andu riu magokiaria magogiuko marigite na maririe Dr. Susan every stage aragera ri ni haragia na mundu urakua nake ngai ni tatumaga araika nona muraika umwe life ni yake ni muthuri wake alafu hari na ciana na mutumia wa wira urugaga kukivu mutheu garura kamera tuco no yukwaragia horo wake no uyu watwika emotional horo wake my husband Royce my husband yake and also I'll mention my mother-in-law and my father-in-law. Unfortunately they are the late Stanley Gure Batahe and my late mom Sinforonza Wajiko Gure ni makunyitire muno manyendire muno riu ri kihiko-ini no muthuri waku ni arakunyitirira and big up to him na no amenya haria mikora haha irouga ati muthuri ucio ni top na no amenya mikora imwe ni kwenda kuhuria muthuri tocio without understanding na ni aragigwa agere na tuindo anyway na ni wagia ciana riu wakinya handu urenda wa kinya suicidal what how did you get there nigetha riu to the wega riu haha ri ni riu ni ndigire wira Nairobi Hospital na muthuri wakwa twaikara thi na tuona riu wega ni thie into business na tugi create kaundu nake na ritwa riu Toto Touch it is a Royce wokire na riu to maria mangi macekwo kuria gucekagwo maritwa ma business mari moe akijira weri ona ndirona wendete ciana ri waheo ciaku ri ngwici atameo ya ciana ni gathira uria tamenyaga ni undu wi thiini wakwa kwenda newborn babies ana ngaiguaga ndirenda kunyita kana gutha therapy uguo na niguo yokire akiuga Toto Touch na agithie ki register he did it for me kuma haure no igwa ndagitari ni ugire bipolar riu ni hypora yakwa ndiakomaga utuko na muthenya ona riu I have chronic insomnia ni ndikomaga so my sleep is induced no nginya nyue dawa hote gukoma tondu ri hyper yakwa riu yokire kuruta wira na kio nginyita kambuni yakwa kambuni itaoikaine igithi media house ni ucio na Lilian Muri ni ucio na wa Kirumba riu andu marajuria Joki wa Mburu na ari angi Joki wa Mburu ucio ni wanjikire interview ya Berefio na ndokite KBC ndarehetwo ni Mugo Kimunya andu makajuria tutira understand Susan ni uyu Joki uyu ri atigire wira Nairobi Hospital ni atiga wira Nairobi Hospital oke kumoya ciana ni ajia wira na wamenyeka na ihenya muno na nwetu ritwo no wamenyeka social media na ni auma na ngania ni oye ya muthoni wa Kirungu na ni customer ke no tutira matira understand ndahuthagira energy yo nini ninde createire my website page from scratch ndandikire maundu macio mo too much energy website thakenda murithie toro ni ni ucio para gandika was a good writer and up to now andu manjiraga in the family ndwandike ifuku andika mafuku Royce kaja andika mafuku you have a lot of writer energy ni energy creativity otwirirwo ni create website etagwo tototouch.co.ke riu ndateithirio kumiconnect itwike raiu but everything ugothie page in your website ni ndekire bisha everything na I'm very good with creation energy no ndagitari uneugire undu mwega andu aria makona bipolar muno makoragwo me very high and creative in the society na creativity ukakora ni mundu we very extreme the IQ is top very top na di kuriganiro riu ndirokire kuhingicika ni dawa gatwika riu ni ndirariganirwo how did you get to suicidal riu suicide yoka ni ciana ni ndashitiga mucii na murithi ewira na riu ni ndabanga na to murithi ni andoraga ndiko weko uguo na hedio ni mamu my mother-in-law are gwitu na ona my father-in-law uguo ni ndamarigitaga and I take patient na wina patience and the patient
na uona ciana ciakwa matira understand ndanjirie kumera kahora ta Wanjiku tondu ari riu mugima hanini ni anjirie kuigua na ni araona social media ni araona she can trace ni arona mamuri ena kaundu kahana ina kwandikwo guku tukianjia guikara thi kwaraniria uguo ngure nake agiuka mwana wako uguo kamundu gatari ka understand gaka nini Harrison na no tuguka he time ni watiga ciana ndashtiga ciana ndera mutheu atiriri nini dauma na nigucoka mutheu akinjuri unaenda wapi ni mwiritu wakwa mwiritu wakwa wira ritwe na miaka riu 9 okire na oko ugu teke gwete kaundu airetu mundu na bipolar ni acenjagia na ihenya tondu hii ni mukunegenania kaundu kanini gatauma haria kari mwitu akona uyu ri kerere mingi sitaweza akaumiria ni ndaikarire thi na mutheu ngimwira mutheu usiache kazi tena kuja ngimwita kamucemanio ngimwe mimi ngoragwo na condition etagwo no na nginegena ri tikwenda ndi murwaru ukani understand na ukageria kujariria ta amatha to haria ni njagire mami ndokire riu kuona my mother figure in my mother in Nusin Foronza she loved me and we had a relationship out of this world na ndiracokia ngatho to muda ne agomuri gwate kuhota ngai ni ahe ndeithirie in the condition I mean ndahota kurera ciana take care of my mother and father in laws and I'm happy ndakinya riu ndatiga ciana ni ndathie akijuria rathi kimwe ndathi kuona client na ni ngucoka riu handireka mathabu ciana ngiciira nini ndirenda ugu ndagitari ugire ndenda gutiga ndacira kwa heri nigetha ona ndakua hatiri ndungi ni psychology yakwa kindu kirago trigger kwenda gwika suicide riu ni nenogire ni muturire ni dawa ni kwiyaria na ku explainira andu ndageria guthi Facebook ngandikaga post ringi ni kama mother andu makarumana kana ngandika very long post nonaga andu magakwira kidogo tukiendaga ukaraka andika kadogo mimi nani nyandikire ifuku ona Facebook post kana tugakwandikira atia muka kure ngujamanagia no horo kidogo tuko na haraka ni ndari na over 4000 friends hagikinya handu you know what tu nego trim ndaumire 4000 giuka gitigara na andu magana mana na cio riu ni client yakwa andu twaruta nao wira twathomire nao joy gicagi my cousin Onesmus Taya na andu joy na my special son etago MC Kamesh na mfollow your page ni nimekarea sana MC Kamesh tanyitirira riu no wanoga I'm done kwanza riu ndiraiguithia mundu umite kuria wikaraga ngari wina njega riu ngika mathabu ngira ciana ndina client ciana riu ici igiriri ni mambetie gutuika na muthuri wakwa riu na mutheu andu ana haha na my sister etagwo Shiro ni manjitiri gutuika very edgy ni maraigua ti kwega na ndamera ndathi kwa client riu makianjia kunjiraga na mutheu akanjira nipe namba ya huyo client ivo ginya twanathi na mutheu twanathi na Wanjiku wakwa wa client wakuo goto tiokire ndanathi na Shiku tugathi nake na ngari tugaingira tukauga twi passionate about babies me and her and we are very passionate and it's something inside Shiku anathi kwa client ginya ohinde akanyita twana tu akaigua wega this is what you do ma'am I want to do pediatrician no ngimu inspire uguo tuno no ndirarera wanoga ndanoga tondu ni ndiraigua maiciria ndingikiria hau ndawa ni nyuire gifanga riu ni hindi ni uthire gym ndawa ni uregire kunyiha tondu nacio everything I've tried weight increase nayo iroka speed from a size 8 you go to a 12 from a 12 you jump to 18 from nowhere tu andu ni maji kunjuria wewe ni nini unakula nini you eating too much carbohydrate reduce go to the gym I'll get you a gym instructor geheo geka gym gewa mahiga gewa horothe tanitara udagethari atu marera Suzani ata aji carbohydrates no amenya matiramenya ni kurwara rwarite can you imagine riu na mara ogwa nogetio ni muturire ri comment ciao ri cire maramuongerera mathina wanyita ni muno ngu ni muturire agirwo kuheo hope
na yo ramwira unorete uguo niki we uraria carbohydrates muno niki you see na mundu uyu tikwenda arenda yakima onokoro he undu ndaigua ni kwenda gucomment wa Susan tundu-ini tuu ndirona Susan ni ari na passion muno ya kurora andu angi yes too much gona atiriri ta mugaidi ni agite na issue ya riri Susan ndarapia muno life-ini yake life-ini yake ni ciana na andu angi na mamu wao in laws oguo akeriganirwo ndaronekana na one way yake iria ikumutaithia ni riri maundu macio mothe arauga niwe wikaga koguo kila kindu kiagirwo kwanjiriria nake abe ririkane we oguo rekira aramoya twana tugaikara wega na abe wethia moyo moyo life-ini yake wanyita spoil yourself todo mind yake ri ndirona too much into other people and it is not bad todo ni calling yake but she still needs onake aga take time ya I love that tanyitirira hau ndagika imwe my god Frank Adams ni kambuni guthiuoka ni wendia wa migunda ni mendete migunda Prime Kiambu na Nairobi County na riu Frank Adams ni makureheire mugunda Prime kuria Nanyuki kilomita 5 peke yake kuma Nanyuki Town. Uyu ni mugunda uriganetie na bei ya jeshi cia Ngeretha Batuk na bei ya Kenya Air Force. Guku ni kundu kwega gwa gwaka na no mita nyinyi kuma barabara-ini ya Arami urenderio na thogora mwega wa ciringi 500 na mirihire ni mihuthu. Twina open day Jumamothi mweri 25 uhoro makiria hura 0720992211 warie na Elizabeth kanoshera wafici citu St. Elias House wa Bena Street kurigania na Supreme iria ngari yako kwambataria ravuangi maundu mahana gata maharagana arata bagagutigamiria andu magagucambia ugatigwo o uguo wika na hindi iyo niguo nake Ngai okaga akegocithia agagutwara revuangi. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Kameme, kayo kameme, kayo kamwe. Thank you so much. Ni tuthiete wega na ni turagucokeria ngatho muthenya wa umuthe ni gututhikiriria. Thank you so much. Ni turikaga topic ino kaingi ya kuhinyirika kimeciria tondu ta riu ungitara andu aria marathi through maundu ta ma floods, you've lost everything, you have nowhere to start. Timodori ukagukwira ati reke nguteithiririe like I'm doing very well tugucangithirio kameme nginyari ugakora andu acio ni magukoro makinyika kimeciria na ona tukihoyaga Ngai no nginya tugakimenyagirira tondu nake Ngai ni endaga twiragwo Ngai ndendaga irimo ugathikiriria kaundu ta gaka nigetha ugathoma tutigakinye haria ha kwenda gukirutaga muoyo nguri habiru ngemwe nigetha tucokererie kuri Dr. Susan na kuri Dr. Kamotho na tugagicokia ngatho muno makiria mundu gwitwo Pastor Beth no ndiri kunya ndagika ciaku ciganona no turikire irio cia kiroho maundu ni magwagira kwina njira njeru ya guthaka cheza sita twira mani nyotoria muno we na njira ino urathaka na ihenya makiria utekurengwo airtime yaku we urauga atia we ndutwire tumemenye naguo hotani ni kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ukarihwo na M-Pesa ucio kirora mwana bio kwagira emwe ini thaka cheza sita faster makiria ukihuthira 24224 ni uhuthu tuma kiugo kameme kuri SMS 24224 ikira M-Pesa pin yaku wihotanire besha hau Oh, my tips only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Neza vita na ndagika 56 mathaa ukamenyithio ni Petals Technical Training Institute Thika Campus May Intake 2024 ni rathie na mbere turathomithania kothi cia mwanya ta cosmetology, hotel and catering, information technology, automotive engineering, plumbing na ingĩ nyingĩ. Certification itũ nĩ ya NEC, NITA, SIDAC. Tũcerere Thika Town Kihanya Building, Kiambu Petals Plaza, Limuru, Githurai 45, Ruiru Town, Naikuru na Kayole. Thimũ nĩ 0707 490 390. Thank you.
Stacy tondu nake ndagitari ni akwenda aririo maundu makuriraga every day riu anjia kurara na ithu tukoretwo guku miaka 15 korwo turiraga every day tutikegithirire ni maundu guku ndagitari ece ni kumutuma gwaku she's so emotional ria kiuru ni kuhingiriria okoguo she's okay she's okay ni gwithamba ethambe ndiraga maundu mothe mathiko mene na ndiwe no kuite na ndirarira ona thaite ndona ngatheti-ini anga ni gwathiete nganji ukurira it's a therapy way of that's why you have survived. Yeah. Wow. I am very emotional. Mogi mahingiriria in fact tu wega kwira mundu ndakarire arirwo kurira nakiarire acio mariraga ona ni mariraga nginya touga twite ni kuri stafarira ya gucanjamuka kanjiriria very good atirire ndagitari tuna ndagika 3 no ni ndirikunya tu ndagika tuigana ona haria he pastor Beth na ni junior gwitikira to maundu maya turariririe ri ndirona andu ingi muno ha makiandika I think I'm in this situation na no mundu ne thimaga nake igua na ni wahutia kaundu kega muno na ngwenda ucokere ringi ati Dr. Ndagitari for example na kana mundu tani gakorwo ndi na bata muno na maundu ma muthikiriria wakwa ngeriganirwo ni koguo koretwo anyitite maundu maria mangi mene at 90% we akehe 10%. In fact no make up cha wega yes na neo challenge ya andu aingi tondu andu ni mathire raini ya kugeria go police guteithia in fact thiini wa psychology ri rwagirwo gukorwo uri an wounded healer. Yes, ati we ni kuhonania na we murwaru we na kironda wagirwo wambe uhone yes niguo coke hote kuhonia andu aya angi oguo aruta wera wa kumasajishia na ambe wewe in fact ni ndathikiriria kiria giake ndona it is my mother in law my husband my kids my career my company oguo mutheu my clients ndona atiriri I'm not hearing Susan na Susan ire niwe the main player thiini wa rugano ruru araheana no wona ndaronekana yes riku oguo life ine yaku ri wagirwo gukorwo we agenda wagirwo gukorwo we AOB arata kometegerete ni Jackie Muga ni ndiendete muno riu ndireciria ni maigua niki ubati kwamba kuenda muno tondu ni ukurwara akirikio nawe uturaga ukenete kwenda akiri kindu nyamba kwenda nie nigetha hote kwenda mwana wakwa hote gwetha ngai tondu ingiega kwenda ndingenda ngai ingiega kwenda ndingenda my colleagues ndingenda wira uyu ndingenda mwana wakwa makanjira you so selfish unajipenda number 1 ono ndungi ndapenda aje Mungu kasi jipendi undu ungi matarona ri ni ati mundu aenda ni endagwo ni andu nikio munyendete nikio tukwendete tondu ni utuheaga for example ndendete muno ndoimera ni nguthi guthondekwo mbutu mathaa 3 ngirite uguo na thondekwo maguru na moko andu makauga kwani ni pesa si pesa ni kujipenda is very important ndagitari ni gutuhe ha gukinya ni wabanga na what happened no wakinya riu suicide no wanoga ni ku explain randu no wanogio ni dawa no wanogio ni kwirwo utiga kuria ngima muno ni uratunguha ni wanoga ni kumoya cia riu ni wanoga what got you and how did you overcome nigetha twacokereria ndagitari ni gukorwo kihinga na tuheane namba cia thimu. Thank you. Daike mwetu waura wajikwa gututhomera mohoro ni njui ona kene arafuatira muno ni nguonaga ge comment ni ndiramuona kuria live kwina andu ingi muno me kuria live. We just take about 6 minutes break thutha wa mohoro tucokererie muthenya wa muthi turari horo wa kuhinyiririka kimeciria andu aria mahingurira kameme tha ici mundu tanota gututhikiriria ni akuingira thini wa YouTube ya kameme FM official fan page. Twina Dr. Kamotho a counseling psychologist kuma kuria St. Bridget Hospital. Twina Dr. Susan Touch Kenya uria koretwo akirua na gitindikana na muturiro wa gukorwo ahinyirikite kimeciria na depression na bipolar na riu ni uyu she's living her normal life. Koguo tukurugia itha moroka nigetha tucoke kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi
MP akaruta mushinga karatha andu tamburi magacoka makaica ndege magathie makomboka mahaicire ndege magitiga andu hau aria mahura rithathi tondu kiria kingituma mundu oraganeri acoki athie thibitari akomithia ati ni arwara ku na tukera kionjuri riu ahura rigate tondu ni araiga wani cirini kionjuri na Moses Kuria nake ige ori ongiri munite Zakayo munite nini lakini tulipe tax tujenge Kenya njuge kuria atongoria itu Mount Kenya no tuhoe na gitio mugerie gutindika uhoro wa one man one vote one shilling Oma weigiririku no shaba munini wa mutongoria wa bururi kuga ni bururi ni wihotorete kuhitana na uthukangia na huthiri ya barabara ya Ndonyo njeru kwambiriria gwithondekera barabara ino ni ceceni yaku ya kimerera Kameme Kayuka Muingi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 7 ni ikiuma rui kana harimi magiikara thi kuria kandu nicio irio cia muthenya na wagethi aria mathire igetha makiinukia umathi njitagwo Mwaura wa Wanjiko bururi wa Kenya ukuhuthira $600 bilioni gukinyaniria kioneki kia uhuthiri wa mahinya matheru arita njira ya kuhurana na uthukangia wa riera akiaria hindi ya kigomano kia mahinya munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua augite bururi wa Kenya ni wihotorete kuhurana na uthukangia wa maria maturigicirie na kuyukia uhuthiri wa solar thitima ya meruke hamwe na ya ruhuho gatagati-ini ka mahinya mangĩ. Call upon the international community to ensure resources as committed during COP28 and similar forums are availed to, among other initiatives, fund innovations that promote climate action in Kenya and the African continent. This conference, therefore, is a moment to learn good practices from our peers as well as those ahead of us. It is also time to identify national and international policy gaps that hinder adjustment of equipment, installations and other infrastructure to allow for competitive technology that is cost effective. Muingi na huthiri ha barabara ya kuma Ndonyo njeru Kinangofu guthie mwena wa Gitambuci mwena wa Gibibiri kaunti-ini ya Nyandarua riu ni mambiriirie gwithondekera barabara thutha wa mwene kandarathi uria urakaga barabara ino gukua matinga make ona thutha wa barabara ino kurugurio maita meri ni mutongoria wa bururi ta uria turamenyithio ni mwandiki witu Jimmy wa Muthoni. Waki wa barabara ya kuma Ndonyo njeru Gitambuci wa Njohi Gabuteni Orokaragwo wambiriirie makiria ma miaka 6 mithiru hindi iyo ikirugurio ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ari munini wa mutongoria wa bururi naguo mwaka muthiru agitongoria bururi arakorwo akiruguria barabara ino no ndigana gukorwo igiakwo ona kana kurika kuona ene kandarathi makoretwo magiakwo matina manini na magakorwo makiumagara kumana na kiria maugite ni kwaga kurihwo ni thirikari na ugakorera ni tukoretwo tukiriha magoti muno ni thoni nyingi muno na ruo ruingi muno agikoro magoti maria turariha Kenya ata higher percent turona magithie thiini wa corruption na corruption ndirabaitwo bara ino iraburirwo haha irarutwo irathukanio gukira uria ngirathuka ma atongoria ria twathurire mane mwatwikire uru ithwe ni hindi tureyukiriria mugiuka kuria toigire biashara citu mugitiga mwatuthukiria bara undu uyu niguo cungiriirie muingi na makiria kuma mwena wa Ndonyo njeru guthie Gitambuci gukorwo magicangithia mbeca na kwiyakira barabara ino kuna ihuire marima mitaro na makaremwo ni kumiria magetha ma migunda yao kuma junction ni marima mae mitaro ndithondeketwo ni twamuri na gitio president wi urehe matinga onoko ni mitaro ma guthondeka mai matige gucoka na barabara ino ihinguragwo hindi ria kwi siasa igacoka ikahingwo siasa ciathira riu moritie thirikari nene ikorwo ikiri hamwe na kandarathi niguo arikie mwako wa barabara ino kuna ni woete ihinda inene na no hathara maratara guku ni kaunti ya Nyandarua nie njitagwo Jimmy wa Muthoni. Tukiuma Nyandarua ni ati kwa ihinda ria mbere gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ni atariirie haria mbukirira iria akoretwo agitungio ni ambunge amwe kuma kaunti yo ciambiriirie. Gavana uyu augite kuma mweri-ini wa kenda mwaka-ini wa 2022 thiku nini tu thutha wake kwihitithio noguo kwambiriirie kugia na micemanio ya ambunge ya hamwe na andu angi kuma nja ya kaunti mari na muoroto wa guthingithia utongoria wake. Baada ya wiki moja mimi kuchaguliwa, hawa wameshindanga Nairobi. Hata huyu Koina alikuwa ameitwa huko Nairobi. Huyu
ati wakuje wapange, ndio wakuje wapange hawa MCA wanitoe kwa kiti. Walikuwa wameitwa ya kwamba ati akuje apange ndio mimi nitolewe kwa kiti, waanze kutoa wabunge wenzao, watoe huyu majority leader mwingine na wengine, na sasa ndio mimi wanitoe nje. Lakini hiyo mbinu ilizama kwa vile Mungu ni Mungu. Tuko pamoja. Na unajua hiyo ikipangwa haipangwi kwa ukweli na kwa haki. Mimi mwenyewe nimepiga safari kutoka hapa mpaka kwenda kwa deputy president kukaa na yeye akiwa ametuita kuuliza, jameni, mbona kuna vita ndani ya kaunti ya Kiambu? Rais amejaribu kusikiliza akasema, hapa hakuna maneno bwana, hakuna kitu mnasema, hii vita, hii fitina ya nini? Wachaneni na hii mambo. Akasema, Kiambu nimesema muache kelele, hakuna kitu ya maana mnapigania. Wale watu ni fitina tu wamekuwa naye. Matangi haugite ateti aya makoretwo makigeria njira ciothe cia kumwagagia indi akauga we ndari na ucuke na aritie u hindi ya kuheana ceki cia basari cia gatagati ga ciringi 5,000 na 10,000 hari au murutwo thiini wa kaunti ya Kiambu. Juzi hapa wamekuwa wanatembea mpaka kwa EACC kutuma EACC atiendeni mchokole huyo governor, mtafute kitu tu mumwekele ndio tutafute mahali ya kumtoa. Baada ya kukosa nafasi tena, sasa ndio hao, kuna soko iko hapa Githurai. Hao wenye soko wanajua kuna soko ya Githurai. Rais alitupatia hiyo soko na tunashukuru. Mimi nikachukua watu wenye walichukuliwa na ile serikali ilikuwa mbele yangu, na nikachukua hiyo list nikapatia watu stalls zao waende waingie. Wakaingia ndani. Hawa wajumbe wakakuja wakachukua tena ka group ingine, wakatumia mtu mmoja hapo, wakampa pesa, wakakuja wakafunga gate. Na hiyo kitu mnaona ilikuwa Thika, walikuwa wamenipangia hapa Githurai. Walikuwa wanataka nifike Githurai, waseme ati nimeenda kuvurugana na watu, niliingiza wengine wamekataa, na walikuwa wamepanga saa hizo risasi zitalia hapo wakiwa wananilenga. Ndereti igi hugai wa kigina na woige wa andu hiria irakorekana ta one man one vote one shilling ni tugetio higotha thutha wa kamiti hiria ithukiirwo woigerereki wa gatiba wa ugai wa kigina niyo Commission on Revenue Allocation kuregana na ndereti ino. Commission wa kamiti ino Hadija Juma augite mutaratara uyu ungikinyanirio no ucungirerie muthutukanio kuri icigo itiganite cia obunge. And also from a professional perspective, one man, one shilling, one vote is just one parameter, and you can never use one parameter to allocate resources, because for us, we are talking about balanced development. We want every Kenyan in this country to feel that they are Kenyans. We want development to reach each corner of this country, and when we use that one man, one shilling, one vote parameter, some Kenyans will be left behind. But as CRA, we said we don't want any Kenyan left behind. Na retio thikoni ni thutha wa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kuhurira marebe mutaratara uyu wa ugai wa kigena. Commissioner uyu wa CRA akiuga gutire county endekithitie mugaire ucio wa kigena. 47 counties were able to make the submissions on the parameters that we need to use for the fourth formula. And I also want to let you know that there is no county that proposed one man, one shilling, one vote as a parameter. So as a commission, we are not going to consider that because it never came from any county. Na ucio ni muthia wa mohoro ma thaa mugwanja magino na cihanda thaa 8 njitagwo Mwaura wa Wanjiku. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayoka Muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Kameme mitaboine ya Kameme Kayoka Muingi cihanda thaa mugwanja. Na kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, Daudi nigutagwo aturaga ategagwo ni Saulo haria kumunyitira niguo amunine. Rwega rwa kiroho Nindagutia Jehova tondu wathani wothe uri cianda-ini ciaku. Haleluya. kiugo kia Ngai mwati uria wekiraga ngoro citu hinya. Ndoka kwira mundu muthenya wa muthi we urathikiriria ati Ngai ni ateithagia mundu akahota kweherera itimo riothe rikagio ria gukunina. Irio cia kiroho mitaboine ya Kameme FM.
Thank you so much, Martin Janet. No, Reina, aikaro hau. Ndirigo kire chocolate ndigikirire kanua karema gukimeruka tutanacokereria guko ni gwa kamembe kayo kamwingi tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho muthenya wa umuthi ni ndirakena ni tondu ni twakorwo na very very nice and deep topic na ngona andu aingi muno mekure mitambo-ini. Asante sana Pastor Timothy Gashao. Neurauga asante sana to the doctors, Team Shanjamuka. Today is immense. It was a therapy session for a lot of us. Thank you so much. We thank the Lord. Tugacokeria Ngai ngatho ti ithuĩ no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Koguo maundu magakorwo me mega. Ni ngatho na makiria tugacokeria ndagitari aitu ngatho Dr. Kamotho kuria kwa St. Bridget Hospital. Thank you na ni kuheo rutha rwa ndagika icio ciothe kuria andu mekuma gwetereire but you're here nigetha uteithiririe arata aitu na Kenya aitu na aria maratuthikiria nginya menja wa bururi. Mental health is very crucial and I think it is very important. Jetagwo Mother Hen. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the King Pin. Today is a WCW. We celebrate you, Dr. Susan. Nildo wa gukorwo we very brave, as the doctor said, gukorwo we guku ugakorwo kiariri, especially atumia ne makira na maundu muno actually. Nildo wa ego. Watanibeba aje, but you're here and thank you so much. Dena ndagika 5 nigetha njoke he ndagitari ndagika 3 tukihinga topic iyo ningi tutigakiumire uguo ta ngari ire ugire ndiri na break ndihia na atia nigetha maundu makorwo me sawa. Dr. Susan. Yes. Ni wabanga ni wanoga kuguthia atia? Ohoro wa kuyuraga ri kana suicide togu ndagitari ugire no it happen over a long time. No andu kumeka niho ako hatigarite. It is instant. No, anytime you can do it. You can do it. Tori ni undu weciritie nginya ukona ogabanga ona mathiko makura akiona no kabanga aria makaria through anaigua suicide kana hariu haha niho wakinya wanoga. Many times I've been suicidal. But this one you planned? This one I planned. Na nidonete muiretu wekirite anesthesia in the car agikua a soft sleep na gecirio horocio na ndi ndagitari ndingirigo kuria ngiuma no rita riri nake Ngai no abangire rugendo na ngiheo riu gubangite gwika atia ni wauma mucii riu bangite ona ndirera ciana ngamera naenda kidogo nione client na rudi ciana ikinjira at least our mom ndorita thacina hwaini ndamoya kuma cukuru kaire tu wajiko ni ajirie kugiika na mama naenda nigutukire usiende saa hizi umwambie uende kesho ucio no wagucirie muno riu na kio ungi ginya ciana igioka gari-ini ngamera ninakuja nitajaribu nirudi mapema vile nitamaliza nitawapigia simu na ciana icio ri he undu watigarire na reke ngwire ngie maundu make ciana icio ni ciaiguire citinaiganira na tire mbere ni guthi kuona client ona mathaa ta macio no muthenya ucio Ngai ni endaga hihi nyume hau na nondu ciana icio ona ni ira ikinyumagaria ona ni marenda guthie na nie client ni agwitike gamera uyo ataitikia na ni ngiumagara meciria makwa makihura Mombasa Road ngianjiriria bara riu ni ndabangite ni ndikuite ubangite gwika atia ngari ni njega ni muthemba mwega Ngai ni akurathimite ndirawona na riu ri haria riu undu mugaga ona kono uraga irio ni wagi ni kuyuraga riu haha ona ndi mundu muthiru ngirora ndageria Ngong Road nigetha nyite Mombasa Road from Eastern Bypass ndenda kuhura rori na thutha itari mucibi at the highest speed that car can do. And I know it's a car that does 260. Good. Yes. And I am good driver. That I should say. Nino ndware ngari kuma haha nginye Mombasa na energy I reverse nyajie Mombasa to Nairobi gutukaga gugakia ndirio bara nimeciria gutengera na mundu no anyone uge ni mwitio
tondu ina ngari njega wikaraga no riu matiramenya ni hinyiririkire ciana ni ciaregire nani na Ngong Road yare mare giuga riu Thika Road twi haha nawe tabotige ndagitari we nduramaka ndu ucio niguo wira waku ndiramaka ndirathikiriria kindri tondu ndirona nginya suicide yake ri ameplanite undu takuhitia psychologically kuma uria kwiyuraga na nginya uria gathikwo na kuria gathikwo ni arikitie na maundu mothe no igua ngari tondu ni Germany kari ikoragwo endu cio no mahote kumenyihia ciikirwo nginya personal tondu ona mundu atengerete ukauga riu aratengera karetwo ni giku na mundu ucio hihi ni kurware murwaru ni akinyire mwisho ngari ni njweti ya 180 ni 260 if I'm not too wrong it's around there 260 speed umehutithi ka mwisho uria ciaga cagwe citweheragia bara riu Ngong Road ni arema ura Eastern Bypass uguo ni kwarema gicokoroka ngiuga riu Thika Road guku riu ni hindi ni mukumenya ngiuka haha museum ngai akiuka akiria jamu ti jamu ni ndarugamia ngari ndamirugamia tondu riri ciana ciakwa ri ndagitari ni ekwitikira tumita delusional hallucination a language uraigua ikiaria ndiraigua ciana ci haha thutha nduga moria niki mureka ukamariria eni ngirugamia ngari ni na ndiekire hazard nothing people are hooting me I'm not interested I don't know how ni marahuha and I'm very good with music riu njikirite ogo ni kameme njikagira high volume ndikona excuse because I love kameme na ndihoria ngoni ringira na gathaia I am top listener na I pull off gwatuika ni mitheko to hana tae gutheka I pull off the road I raf gacoka bara tanjira tiriri riu no warugamia uraigua ciana ta iraria ta ciana ndaigua ciana cie buti muthigari for sure ngai ni atumanagira andu ake muthigari traffic ni ndikure umanire hau hatiko muthigari tondu ni ha ora join hau museum no hena farashi ganona muthigari from nowhere agiuka akiringaringa gicicio akija kwa nini umestop madam gari iko na shida ngimwira hapana niangalilie watoto kwa boot gai wa matu akijuria watoto wa nani wangu wananiambia nisiende gai ngimuria na ninataka kwenda sasa kama utachukua watoto wewe chukua watoto mimi naenda kijuna unaenda wapi ngimwira mimi nakufa leo na kama unataka kuwa part of it ingia kwa igari uone hata una mshipi keke ni andiramuona ngimwira ndorere ciana akihikura murango uguo buti akiuga guko utire ciana how old are they he was very kind na unfortunately need ile contact tondu mundu murwaru nake ru ni ihenya akije hakuna watoto ni age gani ngikumuhe wajiko she's about 14 uguo ni andu mararia ni andu mena magego kijira hata nifikiri ni to newborn hakuna mtoto hata hawezi toshea hii boot sioni mtoto o hede ore gejia kurira kijuria niki kwa nini unalia ngimwira nataka kujua lakini watoto wananiita watoto wangu wako boot wananiita sasa nitafutie watoto akijuria wikara yako ngimwira akijuria can I take you tanyiterera hau umunde tutire turenda kuhona ndagitari ni ku hallucinate ni hallucination na ni riri o hare ya ciana ciaregaga ciendaga kumumagaria ri mind yake ni yakuire kiundu kiu ikirekodi na ndina thama hau riu hindi no aroka akarugama ri tondu icio yake ni kindu kingikumakia ri mundu wina hakiri ciratengera na ngari iratengera ri riu atakire kindu kingirogoto hau ri na ni apuranire riu arenda kwiyuraga ri kiu ni kiundu kiritu muno ugacoka ukona atiriri ndaramakio nginya ni mawatho ona muthigari ndari na meaning tondu na muthigari uguo amwaragiria we iguaga tari o mundu wa kawaida no riu uhoro ucio wa kuigua ciana cikimwariria kindu kiu ni kia muteithirie na ngai agicoka agituma muthigari tondu muthigari ucio ri nona ni atikire time nake nginya ku understand na agithi kurora buti-ini akiona hatire mundu gwicire riu hau niho muthigari amenyeire atiriri mundu uyu ndari sawa
ina nĩngwĩraga haha andũ amwe nĩmaugaga nginya mutha nĩakamire ng'ombe yao tukona tarĩ jokes mũndũ akauga maũndũ mataronekana na hĩndĩ ĩyo mũndũ akoragwo akinyĩte mũico icio nĩ final stages cia kwĩyũraga atĩrĩrĩ ũkĩanjia kũrĩra mũthigari quickly akiona uko sawa madam akiona ndire sawa ngimwira ona mimi nilitaka kwenda kukufa na nakufa leo. Akijiona madam, ebu hata tuko kwa barabara wacha ebu kutoka uingie hii kiti ingine mimi kwanza nikalie hii nitakubeba tujue tunaenda aje na hiyo kitu umepanga dunia ajulia gwito gamwa kwa nini unataka kujua gamwira ona ciakwa ciana citagwo my husband yetagwo niramuhe details akijira naona nikupeleke hospitali ngimwira ya nini unless kuna kifo huko keje huko hata ndio inapatikana akirora from museum hospitali ile yari hakuhe yari Aga Khan hospital. The police drove my car to the parking of Aga Khan hospital casualty geruto riu ni marona ni muthigari mararigwo ni accident kana niki ni arugamirie ngari no yakire na authority ni arugamirie casualty akiuga hapana madam nataka aone daktari riu ni dakinya haha ari nurse ni anyita riu njagio ni kuingira kuona daktari consultation he kanyamu gako thibitari kandikagwo consultation lab kanyamura tap nigetha utap kiria urenda kuoya ni dakinya hau ri nasi rĩngĩ mwandirona karia ndirenda kijue ko urenda guthi unataka gani nduma yakeria githweri na githungu ngimwira mimi natafuta ya death na hii kitu yenyu haina death na mnafaa kuweka tanyitirira muweke death twiko dagitari we are lost twiko riu ni turire twi haria mwisho-ini tondu gutiri ndungira hakiri ra record akiri ciregeire handu hau na niho ire na ni cire na deadline tuthi wira ungi akiri nginya turikie wira uyu tubangite tuthie wira ungi ciina deadline na thibitari ni rarega uri ndina deadline ya kuma show ino ni thaa 8 exactly ina deadline na thirikari na thibitari ni ramuhingisha ni kurega gwikira kau ka death niguo uhoro uthire tondu it was supposed to end that day riu andu aya angi othe ni kumu disrupt ni wana menaguo ona ndara understand ni kikira mathumbura oh God, depression Jehovah Lord see us through is a big issue ni andu mathakaga na maundu ma mental health. It is madness. It's a big issue. Atiriri kareke ndi kabiru ke karanjotha na ruri tarora tondu nani riu ni nani ngiye kiriganiro ni mukire kongwatia mucare ngiugaga ati ni Kenya ndirateithia ngai Kioi witu ndagwita nginya Kioi etagwo Kioi etagwo Jeremia Kioi lakini majina ya usanii ni gathemba ndutwire horo wa mugunda uyu na ihenya tuthi wira ungi kade wethe na ihenya hakiri tawambia kurecord we are there by the grace of Lord of God and the grace of God. Yes. We are going to make it. Amen. Because amen. Kwa hisi sia mugunda hena mugunda very prime radio kuria mwena wa Nanyuki na turenderio ni kambuni igatu kambuni ya kuhokeka kambuni tienge ni kambuni iretwo Frank Adams Limited. Kambuni no rendia migunda ya kuma 8 acre o nginyagia acre 5 na ni migunda miega muno migunda prime hakuhi na Nanyuki town kundu kwega muno ungiaka mucie wa guikara no wake holiday homes na tondu hakuhi muno na British Army Training School farafara njaga mai na thitima ikuo ndakwira goko wona wagura broti wona wagura 8 acre ni kuma 500,000 from 500,000 wina broti goko na Frank maraita Frank Adams Limited ogeda koranaria nao kana ndeto makeria no hure na beno 0720 992211 na bane 0720 992211
kana macerera wabici-inĩ ciao St Ellis House wa Bera Street hakuhĩ na Supreme Court. Ũguo wenda broti njega kũrĩa Nanyuki araneria na Frank Adams Limited arĩa marakwĩra find a piece of paradise na Frank Adams Limited. Broti ciĩkuo ũngĩaka rentals wake kũndũ ũngĩaka mĩkawa macukuru tondũ kũndũ kwega mũno kũndũ kũrakũra na ihenya mũno mwena wa Nanyuki na Frank Adams Limited. Thank you so much. Nitwathie wega. Thank you so much. Riu ndirenda mundu gwitwo Dave Wanyina wa Gatoto ndehere rwimbo ruria ndirenda tondu na ni riu ndirenda kuhura rwimbo ruria ndirenda koguo do the miracles. We need that song. Nigucanjamuka turacanjamuka nigutiriha turatiriha because again Goko Nibs tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahii. Wabici itu ya guidance and counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahii nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ko join June intake kwa vineta tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Hari mudoga, now I understand why ule mama aliua mtoto wake na kisu. Akamdunga. But Kenyans, especially Kenyans, nitwagiria kamulimo ga judging people. You know, judging people. We got to stop that nonsense. Cyberbullying. Huh? Stop it. Susan na maudu make na mathina make posti nene. You must not comment. I mean, you must not. Tondu we unyitaga itemi ona gwiciria ni watumire mundu ucio agathi irimaini kana eyurage ona we uri madara thakame ona uri, especially social media. We need to be a bit sensitive. Ndagitari, yes. Uroiga ati kaundu gaka kena timeline na ni aplanite everything na tondu ni mundu mu sharp na kiundu kiu nikio arenda ri no igua ni mundu sharp hakiri ni iratengera ngari ni 260 ena deadline ati umuthi ndirarara no ungirora mundu ucio umurore kuringana na rugano ruria atuhere no wone ni acafete agakinya muico tondu mundu uyu uri ciana ici ciake ni aciendete ni endete muthuri uyu wake na anyitirwo ni kiundu giki when she was too young childhood trauma ni astrugglete hakiri cigakinya muico cikanoga akona atiriri the only way out is to commit suicide tondu ona arora ari gutire mundu uramu understand. Of course no na thibitari ni regire gwikira kanyamu ka death thibitari ri kwanza agakanie na wana ni ekirira wana hari hago tap urenda kuriha kashia laboratory direkira death koguo ndiramu understand thibitari no ina wana wanyita tondu mundu uyu arenda deadline ahingie maundu make riu mundu uria wa mu disruptire ri ni borithi ciana na ciana nikio ari wega mutumia kugiaga ciana ngai wa matuine ma tondu Dr. Susan Korodari na ciana ndangiriho true tondu haria ciana ciaregaga na ni ciafiraga hindi ria ngi ni aciiraga ati na itiuragia thamiri haria ni ciaregire na ni ciuranagia mami arathi ku tha ici wanyita riu o haria maindi yake uguo onire tondu ni ara record na akigwo ciana ni ciramugiria guthi nikio acigwire hindi no ari ngari-ini riu mungeje kuhutia ciana ni ngwanjia kurira riu reke tuthiete riu tondu riu ri na ria ngai matari ciana ngai amahe ciana wa Admiral Wambui arauga it is because we don't know. You know ona ria you don't have to know toginya umenye uria andu marathi through. Now you know ukoguo ona mundu taru he kairitu ndironire karatuika so terrorized on social media getagwo DJ Sony ukarigwo ocio business aratuika content creator aratuika mumemerekia arohikuka aroweka atia. Leave the girl alone. To the na nini nyajiri koroga kiongo no igora nini nyajiri marakara ne difficult kwira andu arwaru ati ma understand arwaru koguo naye ni arwaru ne to akimuhe free therapy session moikara mugitohoyagira riu ni nyajiri ko marakarera na by the way they might be more sick than our dear sister here who is healed atiriri kanyamone kaga ka death
na muthigari ri ni ndonire aneana haria apakire ngari iyo ri ni aumire riu haha ndiratapu ngiaga death ni ndonire muthigari o ucio tuma nake hari undu andikire ucio no ka undu andikire na akinengera nas Shafi na kanyamu gaka kandi ga kuriha parking na ngeigira kwa nas ndaigira riu no gutie history ndaigira ku no kurira nas daramenya onajita gwatea riu ginya mahavire ginya kurutani daina ka handbag katie na indo nyingi no hari gakandi ga kurikia ka muico ndiaga kandi uguo ngari-ini ni monire jetwo Susan Kamengere but they knew nothing about it na ni ditora na thimu ina pin for a long time na digua insecurity ni thimu yako iko free tiga ndeheirwo ri undungi ucio ni ajuriri namba yako ya simu ngimwira jipigie na yangu ndio hata ni save contact nona turora no riu hau ni ho arutire namba akihurira the nurse akiona namba yakwa akiandika na niona ritoni Susan Kamengere that's it ciana ciakwa nyendete citirona nyina muthuri ni uma wira Alois wa gwitu shauri turi itura rimwe na ari mwarimu wakwa by the way arimu nao ni marehio kuraihu twajetio haraihu nake na tiete kihiko giakwa gitina challenges mundu areuria kaigia kigethire smooth challenges cia kihiko as pase ciekuo o ta cicinge eni you have challenges guti handu ngithie smooth radi yes ona giciana hatire smooth ona hike kuri ona challenges cia kihiko ndu mundu ngihota guka kuria kaige kigeke nikiagirire ndimwire ona ndiriona challenges na no ndirarera no ndireka na ndu ndateithikire haha riu haha ndaheirwo ndawa riu ni ndagano na andu aitu thimona ni aikio riu ni under custody ya hospital muthuri ndoi kuria ndi mutheu ndoi kuria ndi ciana itioi kuria ndi na kumanagia na hau riu ingithi kuona client fast forward ingithi ni ndiroka kwa muthoni wa Kirumba ni ndigadera mutheu na ngamutumira namba for security gutire na namba menayo gutie nothing riu ni njugaga naenda kuona muthoni yes this is her number this is Milka Ndegwa Margaret Kamau uguo kamatikira ka detail to ndagira na guo after that riu handa komio ri he ndagitari wokire riu ni heiro sedation na he ndawa iria andu makiheagwo ambe calm down magacoka kwaria nawe we safe utuku no wathie ni ri tiramenya twiri ndiko ndirokira ngokirio ni ndagitari akaje my name is Dr. so and so etago Pacifica Onyanja ningiriganirwo another destiny connector ni oka wa kumenya atiriri dituraga na depression riu I have bipolar tondu riri okire kunyona wodire kije your name is Susan I think so riu na ndiramenya ndiko I think so where is this kaje this Aga hospital who brought me here you know no dehire yes riu dina details icio muthuri utuko na ciana ri thimuri mahurete thibitari ciothe utironeka Susan Kamengere anaweza kuwa amejiandikisha na kuna Susan tuanze hapo Susan ni wengi Kamengere hiyo hata isikose to ni unique name ndoka migwa hadi ingine ni mureithi lakini kwa hospitali anatumia Susan Njoki Kamengere ndo daitari ucio nioka ni ajia guthondeka agicoka kiuma hau tugithie muthuri wakwa menya rucini ndi Aga Khan ni ndonire anyumirira riu ngamuria ngai kwani ndiko wapi uku kunaitwa Aga Khan hospital nona ciana nacio ni makire mutheo ni agire you know kuri uria hirono riu ndingiamba ona ku explain story yo ndo ndingiamba kumirana riu ndaitani ni anyonire gitumo gwe psychotherapist na nikio ndirauga ndagitari e wiki ti muiganu to kumeria tutawa na menye ndawa ici ri ni huthagirwo uru na itiendagio over the counter ndungithi uge negera ndawa itagwo mitazapine amitriptyline icio ndagitari ika ti muiganu you need therapy yes another destiny connected ndagithondekirwo na ngi discharge uri ngiheo psychotherapist wa thikwaria nake to uyu riu
exactly him ndagire na witagwo Dr. Margaret Buthi ndakinya gwake ri ndia twabukire appointment na ngikirikanira nake ndirathie ndathire wabici gwake ndikura ndakinya no akinjira now tell me about yourself uguo nona kaundu kau can I shock you ndaririe mathaa meri non stop akinjuria ndagitari niki ataragwa mata ari muihuru ndaririe mathaa meri na maundu maingi atari aheo ni ndarutirie cia mami ni ndirire mami ciana citu kamengere kague magoka nginya gwiciru Nyambura Mukue Agnes ciana ciakwa mother in law 2 hours 2 good hours I'm talking and she kept quiet and I respect that woman and Dr. Onyancha to hau niho ndacenjeirie riu nginya kwiuraga gwathireire hau tondu haha riu ni ahurira Dr. Onyancha inaga kana mwira tutira treat depression we are maniac and we have depression so we need medication to control niterera maniac depression Dr. Kamotho no ira tukugite ni bipolar na depression tondu kwi hindi arakorwo na too much energy na no egere ngero kaneke maundu moru na kwi hindi araigwa down riu akagea na depression riu ni kindu kira alternate and from that day ndacenjerio dawa nigithiite through admissions to kwi hindi gugikorwo ndi very down nigide high but the medication iria ndaheirwo it's controlled na ni nyuaga njiraga andu atiriri ni ndauga mahoya rucini to ndi muhonoku hoyaga mahoya ngacoka ngoya dawa ciakwa rucini ngamenia cia pressure na ti huthu na American twina murimu ungi na Susan yo ari na mathina mangi ma asthma kuri maundu meguka muturire-ini dawa icio no cirine na side effect tondu ranywa it's quite an amount hwaini I say my last prayer ngawera ciana ciakwa mucii wakwa muthuri wakwa na andu aria mandigiceirie na uguo ngacoka nganyita dawa ona ciana ciakwa ni ciui dawa cia mam ona ni ukumera ni makinyete Wanjiku is now 17 Gura is 14 Harrison is 8 and a half ni megukwira ona ni moe dawa by they become medics ni megukwira which one mam amitri you're so loyal to your drugs I am na ago he ndugwira mundu ndakariganirwo nyua dawa na wetikie Ngai onywe dawa no yetikie Ngai muno na akorwo the closest friend Ngai umutue murataguo riu tiga uria uigua kanitha umwitage mucamani ukamwira Ngai haha nini nawe haha tutireruta riu nini nawe ndina ciana cie haha cinjetereire na through therapy riu ngienje kwari uhoro wa maundu ma tene riu ngi ukiiturura off-road and now you're okay. You're there. You're somewhere. Now I take my medication, which is good, and I thank God nitwa fordaga da iria ngiandikirwo he undu mwe gugweta very quickly tukihinga in 2022 December ndathire kindu gitagwo ECT na andu engi no morie niki kiu mundu atwaragwo theater like 7 sessions to kuria andu mabangirwo gwiko ECT ndenda kuga my personal experience ni ndabangirwo ECT na ngiuka thibitari na ngigibangirwo ni gwiko ECT it's electroconversion therapy kuraheo neo electroconversion therapy ugekirwo thitima current into your brain what it does ni go clean up the mind